TV. Njĩtagwo Pastor John wa Kĩbanya. TV ĩno ya Mũrata TV nĩ ĩtũkenagia mũno tondũ hĩndĩ ĩrĩa tũramĩrorera maũndũ marĩa ĩtũrehagĩra, ibindi ciayo nĩ ibindi njega. Maũndũ marĩa mothe marehaga nĩ maũndũ maratũkenia, nĩ maũndũ maratũma tũmenye maũndũ ma bũrũri, nĩ maũndũ maratũma tũmenye ũthii wa na mbere, nĩ maũndũ maratũma tũmenye maũndũ maingĩ. Koguo nĩ tũkenaga mũno nĩ ũndũ wa TV ĩno. Gũkũ ndaraca guothe gũtirĩ TV ĩngĩ ĩ ngumo, gũtirĩ TV ĩngĩ yonekaga, gũtirĩ TV ĩngĩ. Ona TV yakwa ndĩmĩkĩrĩte Mũrata TV na ndiendaga mũndũ gũthaka nayo, ndiendaga mũndũ kũmĩeheria, nĩgetha ndĩyonewe maũndũ mega ma kũngũria na ma kũndeithia. Arata a Ngai, mũrĩega. Ibuku nĩ rĩa Mathayo 7:7, hoyai nĩ mũkũheo, ringaringai na nĩ mũkũhingũrĩrwo. Mweri wena tarĩki 3 nĩ tũramwĩtĩra mahoya marĩa tũkoragwo namo ma o mweri o mweri thĩinĩ wa kanitha witũ wa Theophilus Church, itũra rĩa Njatha-inĩ, Ngomongo, Marũrũi. Nĩ ũgoka nĩguo tũrathimĩrwo mawĩra maitũ na oho tuohorerwo mawĩra maitũ. Uko karibu sana na tũgatongorio nĩ our Archbishop John Gĩthirĩ kuma thaa 1 cia rũcinĩ nginya harĩa Ngai witũ agatũteithia. Karibu sana. Ĩ hihi nĩ wĩiguĩte Mũrata wa Ngai TV ĩragwa gwaku nja o ta mba, na nĩkĩo niĩ Wanjirũ wa Wainaina ndĩrakũrehera tabarĩra ya Mũrata Matũũra-inĩ, kũrĩa tũrĩhukuraga matũũra matiganĩte tũkamenya ũrĩa matariĩ. Tabarĩra ĩno ĩrĩgũkinyagĩra thaa 1 cia hwaĩ-inĩ mũthenya wa Jumamothi. Nĩ tũnyitanagĩre. Thĩinĩ wa Thama 33 mũraini wa 14 ĩkuga atĩrĩrĩ, nake Jehova akĩmwĩra atĩrĩ, niĩ mwene nĩ niĩ ngũtwarana nawe na nĩ ngatũma muone ũhurũko. Kũhoya Ngai nĩ gwĩkĩraga wĩtĩkio witũ hinya na gũgatũma ũrata witũ nake wongerereke. We wĩ Ngai, nĩ thengiũ nĩ gũtũhe ũũgĩ na ũmenyo wa kũhota kũhũthĩra thakame theru ya gatũrũme, thakame ĩrĩa ĩtoragia ndamathia na andũ ake, thakame ĩrĩa ĩtoragia Caitani na andũ ake, thakame ĩrĩa ĩtoragia mũcukani na andũ ake. Ndahoya ũtugi wa matu-inĩ ũrĩa ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Ndahoya tha ciaku Mwathani cinginyĩrĩre na ũhe roho wa ũũgĩ na ũmenyo na ũtaũku, na nĩgetha Ngai kĩgongona kĩa makanitha waku ũikare ũrĩa ũrenda mahinda maya ma marigĩrĩrio. Nĩngũkania thĩ ĩno ũhoi wa mĩhianano, nĩngũkania thĩ ĩno mawaganu, ndĩmamenyithie gũtirĩ Ngai ũngĩ tiga we. Na nĩkĩo tabarĩra ya mahoya ma hwaĩ-inĩ ĩ haha nĩ ũndũ waku we mũtwĩroreri. Wĩ karibu sana thĩinĩ wa mahoya-inĩ ma hwaĩ-inĩ, na wĩ karibu sana thĩinĩ wa ũtungata-inĩ ũrĩa tũhetwo niĩ nawe nĩ Mwathani, nĩgetha tũmũtungatĩre, tũmũgocithie na tũmũtĩithie. Haha tũrĩrikaga mahoya-inĩ na oroho kiugo-inĩ kĩa Ngai, nĩ amu nĩ gũkorwo mahoya nĩ matũteithagia kũgĩa na ũgima mwega wa meciria na wa ngoro. Nĩ kũrĩ andũ momĩirwo nĩ ũthiũ wa Ngai, ona irio matingĩhoera hamwe, ona mahoya ma lala salama matingĩhoya hamwe. Na nĩ ahunjia mena thũmbĩ iria nene iria twĩkagĩra thaka ndune. Ũtheri wa tawa naguo ndũgacoka gũthera thĩinĩ waku o na rĩ. O naguo mũgambo wa mũhikania na wa mũhiki ndũgacoka kũiguo thĩinĩ waku o na rĩ. Amu ahũri biacara aku nĩo mararĩ anene a thĩ, amu ndũrĩrĩ ciothe nĩirahĩtithagio nĩ mĩthaiga yaku. Githĩ inyuĩ ti inyuĩ ciana iria ciagararaga watho, na rũciaro rũhenanie? Ciana iria ciagararaga watho na rũciaro rũhenanie. Ũhoro wa maheni ũgatherema mũno. Ũhoro wa waganu ũkaingĩha mũno. No ũyũ Ngai nĩetereire kuona, tondũ maandĩko maroiga njokererai na niĩ nĩngamũcokerera. Njokererai na niĩ nĩngamũcokerera. Nyitanagĩra na Archbishop John Githiri o wa mwambĩrĩrio nginyagia wa gatano wona ciahanda thaa 2 cia hwaĩ-inĩ, twĩrute maya na mangĩ maingĩ nĩ o gũkũ mĩtambo-inĩ ya Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Ĩno nĩ Mũrata wa Ngai TV. Thikĩrĩriai na matũ na mũmenye na ngoro atĩ kĩgongona nĩkĩo kĩrutaga andũ arĩa nene na arĩa nini ũkombo-inĩ wa mehia na gĩakagwo bũrũri-inĩ wĩ kĩrĩkanĩro. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Mũthĩnjĩri ũrĩa watũire bũrũri wa Kanani nĩwe waũrathimire na akĩwamũra. Iburahĩmu akĩrwo nĩ Jehova thiagake gĩthĩnjĩro kũu thĩo yarĩ irathimo. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Hĩndĩ ĩrĩa Jakubu atũire kwa Labani nĩerirwo nĩ Ngai ambate Betheli harĩa eĩtĩire. Akiuga we nĩegwakĩra Jehova gĩthĩnjĩro, akĩhanda igana agĩitĩrĩria maguta. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Rĩrĩa andũ marĩ ũkombo-inĩ nĩmahinyagĩrĩrio makaremwo nĩ gwaka kĩgongona mekuo. Musa kũra andũ ũkombo-inĩ mainũkire Kanani magakĩre Ngai wao gĩthĩnjĩro kuo. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Witũ akorire ndũrĩrĩ cia thĩ yothe ituĩtwo ngombo cia mehia nĩ mũcukani akiuga we nĩamaruta ũkombo-inĩ mambate bũrũri wa arĩa me muoyo ũrĩ irathimo kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire kũu nĩkuo rĩu ithuothe twakĩirwo gĩthĩnjĩro na kĩrĩkanĩro gitũ nĩkuo gĩikaraga arĩa mehona arĩa angĩ matarĩ maraciarwo Jesũ amerire nĩambata gwaka gĩikaro kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Mwathani gwathandika hotwo nĩngoma rũgendo-inĩ nĩ rwa ng'aragu na nyota Mwathani ndũthaitĩre ngĩona thĩna na magerio Mwathani wakwe mbere ndigacoka gwa Caitani ndĩrĩgĩrĩire muoyo. Ngĩmenwo nĩ arata othe o hamwe na aciari akwa ndĩnengerete mũkũri anjĩke ũrĩa ekwenda roho wakwa mwarĩrĩria ndũkandige ndĩ thĩna nĩgũkorwo ndĩ o mũthĩni o ngoro yakwa thĩinĩ. Nĩngenaga mũno mũno nĩkũnjiyũria ũrogocwo ũrokumio ndĩire ndĩire ikwendete mũhonokia Jesũ witũ nĩagoka na mũmenye tondũ ti mũrũ wa Adamu ingagĩa ciĩranĩro. Caitani arotwo ũcukani ũrĩ itho nĩgetha tũthiĩ rũgendo tũgĩkinye Zayuni gĩkeno tũkona igũrũ twarĩkia kũhotana nake Caitani na andũ ake maikio mwaki-inĩ mũru. mathiĩ na merire mehia narua ũtanacoka rĩngĩ iyũria arĩa makwendete roho waku mũtheru nĩguo mahote Caitani mwene nduma na itho. Mwathani gwatha ndikahotwo ndĩngoma rũgendo-inĩ nĩ rwa ng'aragu na nyota Mwathani ndũthaitĩre ngĩona thĩna na magerio Mwathani wakwe mbere ndigacoka gwa Caitani njĩrĩgĩrĩire muoyo. Ngũmwĩra na maitarĩ na nganja mũndũ ũrĩa mũgĩ nĩ thagathage tũtirĩ na kĩndũ twetereire wĩra wa roho kirie gũthira ũgatindĩrĩre waigua kĩũria rũgendo rũrũ rũgathira rĩ Mwathani aigire agoka ta mũici matawa manyu mũtikahorie ĩthũkie thũkie ngũmwĩra nĩguo hĩndĩ ĩigaya kagaya ruo arĩa atheru tũkĩgaya muoyo na thũmbĩ ya muoyo ĩtabuthaga ũgatindĩrĩre waigua kĩũria rũgendo rũrũ rũgathira rĩ Mwathani aigire agoka ta mũici matawa manyu mũtikahorie. Rũgendo rũrũ ngũigua ngĩmenya ndirĩ na nganja no ngahotana rũĩ rwa gĩkuũ ngaringa nginye mũciĩ wa igũrũ ndĩna gĩkeno ũgatindĩrĩre waigua kĩũria rũgendo rũrũ rũgathira rĩ Mwathani aigire agoka ta mũici matawa manyu mũtikahorie ũhuko wa matu-inĩ igũrũ gũtirĩ kĩeha kana maithori Jerusalemu mũciĩ mũthaka nĩkuo ngatũũra na ndĩmuonage ũgatindĩrĩre waigua kĩũria rũgendo rũrũ rũgathira rĩ Mwathani aigire agoka ta mũici matawa manyu mũtikahorie. Mwathani nĩoigire ndagatiga wake mwĩhokeku mathĩna-inĩ nawe tũraga wĩ mwĩhokeku na nĩũkaheo taji ya muoyo ũgatindĩrĩre waigua kĩũria rũgendo rũrũ rũgathira rĩ Mwathani aigire agoka ta mũici matawa manyu mũtikahorie niĩ nĩngwĩyũria nĩngakinya bũrũri ũrĩa njĩrĩgagĩrĩra nyume bũrũri ũyũ wa maithori thiĩ kũrĩa gũtarĩ na maithori ũgatindĩrĩre waigua kĩũria rũgendo rũrũ ta mũici, matawa manyu mũtikahorie. Kĩrĩgĩrĩro gĩakwa kĩnene rĩrĩa ndũraga njĩrĩgĩrĩire, nĩ muoyo ũrĩa wa tene na tene, na nĩngaheo ndakinya igũrũ. Ndũgatindĩrĩre waigua ũkĩũrio, rũgendo rũrũ rũgathira rĩ? Mwathani oigire agoka ta mũici, matawa manyu mũtikahorie. Ndakinya igũrũ nĩngahurũka, na kũu ngatũũra na gĩkeno, twĩna arata arĩa angĩ mambatire, tũtũũre mĩaka ĩtarĩ mũthia. Ndũgatindĩrĩre waigua ũkĩũrio, rũgendo rũrũ rũgathira rĩ? Mwathani oigire agoka ta mũici, matawa manyu mũtikahorie. Arata akwa mũtigetigĩre, ona mwathĩnio mũtikamake, twakinya igũrũ nĩtũkarĩhwo mbara iria ciothe twanahũrana. Ndũgatindĩrĩre waigua ũkĩũrio, rũgendo rũrũ rũgathira rĩ? Mwathani oigire agoka ta mũici, matawa manyu mũtikahorie. Ndagũtĩĩa mũno na ndakwambararia nĩ tondũ wa tha ciaku Ngai. Ndahoya ũnjiguĩrĩre tha, ndahoya ũhotanĩre, ndahoya ũthambie tu na ũtherie na thakame ĩrĩa ĩraitĩkire mũtharaba igũrũ, nĩgetha mwĩrĩ ũyũ wakwa ũthere ũtigane na mehia na mawaganu ma thĩ. Thambia meciria makwa na ngoro yakwa Mwathani, nĩgetha Ngai kĩgongona kĩa ma hote kũrũgama wega kiugo-inĩ gĩaku, ona hote kwaria mũgambo waku ũrĩa ũtariĩ na ũrĩa ũhana. Ndatheria kĩgongona gĩkĩ na thakame theru ya gatũrũme, na ndakĩirigĩra na thakame ĩno ĩtacenjagia na ĩtagarũrũkaga. Nĩ wega Jesu kĩgongona kĩa matu-inĩ, ndanengerana athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi moko-inĩ maku, ndamatheria na thakame theru ya gatũrũme, na ndetĩkia hinya na ũtorania wa Ngai witũ nĩ mũingĩ igũrũ rĩa maũndũ mothe. Ngai wakwa, Mwathani wakwa, arĩa marĩ bũrũri-inĩ wa Kenya ona arĩa marĩ mabũrũri-inĩ ma na nja, othe ndamaiga moko-inĩ maku, ngĩaria kĩrathimo igũrũ rĩao, na ngĩtĩkia wĩ Ngai igũrũ rĩa ũhotani wao. Ndaria kĩrathimo kĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, ũkĩmarathimĩra wĩra wa moko mao, riumagarĩro-inĩ rĩao na ihũndũkĩro-inĩ rĩao, ona ũkĩrathima maũndũ marĩa merirĩirie gũkinyanĩria mũrĩithi mwega. Jesu we ũthamakaga gũkũ thĩ guothe mathamakĩre, ũtũthamakĩre nĩ tondũ wa ũtugi na ũnene waku. Tũhithe mbara ciothe Mwathani, tũtigithũkanie na ũru wothe Ngai, nĩgetha tũtũre tũkwĩhokete nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha na hinya. Tũkĩambĩrĩria ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ mũthenya wa ũmũthĩ, twĩ moko-inĩ maku, nĩ twĩrirĩirie wambanĩrĩrie hamwe na ithuĩ, nĩ twĩrirĩirie ũtwarane hamwe na ithuĩ, na ũhe ũũgĩ na ũmenyo na ũtaũku wa kiugo gĩkĩ. Reke kiugo gĩkĩ gĩtonye thĩinĩ wa meciria-inĩ maitũ kĩrute wĩra, gĩtonye thĩinĩ wa ngoro-inĩ ici citũ na kĩrute wĩra, ona kĩrute wĩra thĩinĩ wa mĩĩrĩ-inĩ ĩno itũ, nĩgetha ĩthere na ĩtuĩke hekarũ yaku kũna. Twĩ guoko-inĩ gwaku we mũrĩithi na mũthamaki, We ũtarĩ hĩndĩ ũcenjagia kana ũkagarũrũka. Gũtirĩ Ngai ũngĩ tũkũinamĩrĩra thĩinĩ wa itũũra rĩrĩ rĩa Gathanjĩ Mũnjeme, tũkũhoya Ngai ũrĩa ũtũũraga muoyo. Ngai iria ciambararagio kuo tũtigũcinamĩrĩra na tũtigũcihoya. Ngai iria iraraga igĩtungatwo nĩ ago na aragũri na ahoi mĩhianano tũtigũcitambũra. Icio ti Ngai. Tũkwambararia Jesu kĩgongona kĩa matu-inĩ. Tũkwambararia Jesu mũthamaki wa athamaki. Tũkwambararia Ngai ũrĩa we na Ngai ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Ndĩrĩtheretie itũũra rĩrĩ na thakame theru ya Gatũrũme, ngarĩtheria na mwaki wa Roho Mũtheru, ngetĩkia hinya na rũirigo rwa mwaki wa Roho Mũtheru irĩ hamwe na ithuĩ, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Twĩtigithũkanĩtie na mĩĩkĩre ya maũndũ ya itũũra rĩrĩ, Jehova Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ tũkeyohithania na ũtugi wa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ikuũ, premature death, twĩtigithũkanĩtie nacio, na ngatigithũkania andũ a itũũra rĩrĩ na ikuũ itarĩ nginyanĩru. Rĩĩtwa rĩa Jesu kĩgongona kĩa matu-inĩ rĩrothamaka mũno. Athuri a itũũra rĩrĩ me moko-inĩ maku, atumia a itũũra rĩrĩ me moko-inĩ maku arĩa makwĩhokete, na arĩa mambararagia Ngai ũrĩa we, arĩa matahoyaga ngai ng'eni, arĩa matoimagaraga mũthenya na ũtukũ gũthiũrũrũka mĩciĩ ya andũ, ciugũ cia ng'ombe cia andũ na cia ngũkũ. Ndaiga ndungata na ngombo cia wĩra waku moko-inĩ maku, maarahũke na maikare meiguĩte nĩ tondũ wa kiugo gĩaku kĩũmbe. Ndathiũrũrũkĩria itũũra rĩrĩ na mwaki wa Roho Mũtheru, ngĩregana na mahinya na mothamaki ma nduma, ngĩregana na hinya na ũgo na ũragũri mũrĩithi mwega. Nĩ thengiũ nĩ tondũ wĩtagwo Ngai, nĩ thengiũ nĩ tondũ wĩ mũrĩithi na wĩ mũtugi mwega. Ndakwambararia mũno rũcinĩ rũrũ na ndoiga we nĩwe Ngai. Ohora indo citũ ciothe kũrĩa ciohetwo nĩ Caitani, ohora ũtonga witũ kũrĩa ũthikĩtwo nĩ ndaimono, ũrĩa ũikĩtio mathandũkũ-inĩ ma andũ akuũ nĩ tondũ nĩ ũguũrĩtie, Jehova Ngai wakwa Mwathani wakwa nĩ ndaũruta kuo. Ũtonga ũrĩa ũthikĩtwo rungu rwa mĩtĩ na rungu rwa marigũ, Jehova Ngai na rungu rwa tĩri nĩ ndaũĩtia thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Ndaharagania magongona mothe marutĩirwo mbeca citũ, ngaharagania magongona mothe marutĩtwo makanyita mĩgwate biacara citũ na makanyita ũtonga witũ mũrĩithi mwega. Arĩa maũnyitaga mũgwate mĩgwate nĩo menyitĩte ũtũũro-inĩ wao. Rĩĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra. Twĩ moko-inĩ maku Jesu kĩgongona kĩa matu-inĩ. Tũkĩregana na mahinya na mothamaki mothe ma nduma, tũkĩregana na mahinya na mothamaki mothe ma Caitani. Rĩĩtwa rĩa Jesu kĩgongona gĩtheru rĩrotũgĩra mũno. Arĩa marĩ njĩra-inĩ makiumagara ndametĩria rũirigo rwega rwa mwaki wa Roho Mũtheru. Arĩa makwĩhokete na arĩa makwendete. Jehova Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ rĩithia andũ aku no mamenyerere. Rũcinĩ rũrũ twĩ harĩwe Mwathani, tũkĩenda kũrutwo nĩwe na kũrĩithio nĩwe na kũmenyererwo nĩwe. Twĩ moko-inĩ maku we Ngai wa igũrũ, Jesu kĩgongona kĩa ma. Nĩ wega Jesu kĩgongona gĩtheru, we ũtarĩ hĩndĩ ũcenjagia na we ũtarĩ hĩndĩ ũgarũrũkaga. Jehova Ngai kĩgongona kĩega na gĩtheru na gĩtugi, tũtuge na ũtugĩre wa matu-inĩ nĩ tondũ wĩ Ngai. Nĩ ndakwambararia rũcinĩ rũrũ na ndoiga gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe, gũtirĩ hinya ũngĩ ta waku na gũtirĩ ũhoti ũngĩ ta waku. Ngai icio ingĩ ciothe cia mĩhianano ti Ngai, no we nĩ ũhoyagwo na ũgacokia mahoya. We nĩ waragĩrio na ũgathikĩrĩria Ngai witũ. Tũkũhoyaga nĩ tondũ nĩ ũcokagia mahoya. Nĩ wĩgocithagia na ũgeka maũndũ ma ũtugi. Rĩĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra, rĩĩtwa rĩa Ngai witũ rĩroneneha. We wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga. Wĩ Ngai ũiyũrĩtwo nĩ tha, wĩ Ngai ũiyũrĩtwo nĩ ũhotani. Tũgitĩre Mwathani ũgitĩri mwega ũrĩa umanaga na kũrĩ we. Tũkiumagara na tũkĩhũndũka twĩ moko-inĩ maku. Twerirĩria kũgitĩrwo nĩwe Jesu kĩgongona kĩa ma. We Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru, nĩ twakwĩnyihĩria mũno rũcinĩ rũrũ. Nĩ twakwambararia mũno rũcinĩ rũrũ. Wĩ Ngai hamwe na ithuĩ tũgĩthoma kiugo gĩaku. Reke gĩtuĩke ũteithio ũtũũro-inĩ ũyũ, nĩgetha tũgatũũrania nawe mĩaka ĩtarĩ mũthia. Twahoya ũtuohore na ũtũtigithũkanie na waganu wa thĩ na nduma ya thĩ ĩno. Ũgwati ũrĩa werekeire kũnyita thĩ ĩno tũtigithũkanie naguo. Ndahitha kĩrĩndĩ gĩkĩ Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ moko-inĩ maku. Aya Ngai wakwa Mwathani wakwa ũnengerete nĩgetha ndĩithie ngoro ciao na meciria mao me guoko-inĩ gwaku. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Nĩ thengio nĩ tondũ wa andũ arĩa makiragĩrĩria, nĩ thengio nĩ tondũ wa andũ arĩa metagĩrĩra, nĩ thengio nĩ tondũ wa andũ arĩa makindagĩria, nĩ thengio nĩ tondũ wa andũ arĩa matagagaga, makiragĩrĩria kiugo-inĩ gĩaku, magakirĩrĩria ũtungata-inĩ waku. Jesu kĩgongona gĩtheru, nĩ ndagũtĩa, nĩ ndakwambararia mũno na nĩ ndagũtũgĩria mũno. Twĩ harĩ we Mwathani, tũĩ we nĩwe thayũ witũ na nĩwe gĩkeno gitũ. Tũkĩambĩrĩria mũthenya wa ũmũthĩ, ambanĩrĩria hamwe na ithuĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Twahoya, twetĩkia ona twacokia ngatho, na ithuothe o harĩa mũndũ arĩ tuge amen, amen, amen. Waganu waingĩra itũra rĩa Sodomu, Ngai akiuga nĩekũnũa itũra rĩa Sodomu. Waganu waingĩra itũra rĩa Sodomu, Ngai akiuga nĩekũnũa itũra rĩa Sodomu. Umai mwĩthare, mũtiũke twĩthare, ĩno nĩroka kũnũo. Umai mwĩthare, umai mwĩthare, mũtiũke twĩthare, ĩno nĩroka kũnũo. Umai mwĩthare. Ngai akĩra Loti, umai na ihenya, na andũ a nyũmba yaku yothe, Sodomu nĩ kũhĩa. Ngai akĩra Loti, umai na ihenya, na andũ a nyũmba yaku yothe, Sodomu nĩ kũhĩa. Umai mwĩthare, mũtiũke twĩthare, ĩno nĩroka kũnũo. Umai mwĩthare, umai mwĩthare, mũtiũke twĩthare, ĩno nĩroka kũnũo. Umai mwĩthare. Ruoro rũgĩtema makĩtaĩkwo, umai narua na ihenya mũtikehũgũre. Ruoro rũgĩtema makĩtaĩkwo, umai narua na ihenya mũtikehũgũre. Umai mwĩthare, mũtiũke twĩthare, ĩno nĩroka kũnũo. Umai mwĩthare, umai mwĩthare, mũtiũke twĩthare, ĩno nĩroka kũnũo. Umai mwĩthare. Ngai akĩra Loti, wĩna andũ angĩ gũkũ, kathoni aku na arata aku ũmere methare. Ngai akĩra Loti, wĩna andũ angĩ gũkũ, kathoni aku na arata aku ũmere methare. Umai mwĩthare, mũtiũke twĩthare, ĩno nĩroka kũnũo. Umai mwĩthare, umai mwĩthare, mũtiũke twĩthare, ĩno nĩroka kũnũo. Umai mwĩthare. Athoni na arata marega gwĩtĩkia, makĩninanĩrio na Sodomu na Gomora. Athoni na arata marega gwĩtĩkia, makĩninanĩrio na Sodomu na Gomora. Umai mwĩthare, mũtiũke twĩthare, ĩno nĩroka kũnũo. Umai mwĩthare, umai mwĩthare, mũtiũke twĩthare, ĩno nĩroka kũnũo. Umai mwĩthare. Loti nĩetharire erekeire Swari, gatũra karĩ kanini na gationũirwo. Loti nĩetharire erekeire Swari, gatũra karĩ kanini na gationũirwo. Umai mwĩthare, mũtiũke twĩthare, ĩno nĩroka Umai mwĩthare, umai mwĩthare, mũtiũke twĩthare, thĩna nĩroka kũndũ, umai mwĩthare. Kĩrĩndĩ gĩa thĩno nĩkĩriganĩirwo, uge wa Jehova Ngai ndũgarũrũkaga. Kĩrĩndĩ gĩa thĩno nĩkĩriganĩirwo, uge wa Jehova Ngai ndũgarũrũkaga. Umai mwĩthare, mũtiũke twĩthare, thĩno nĩroka kũndũ, umai mwĩthare, umai mwĩthare, mũtiũke twĩthare, thĩno nĩroka kũndũ, umai mwĩthare, umai mwĩthare, mũtiũke twĩthare, thĩno nĩroka kũndũ, umai mwĩthare, umai mwĩthare, mũtiũke twĩthare, thĩno nĩroka kũndũ, umai mwĩthare. Jesu nĩagacoka gũkũ thĩ ĩno kũruta cira na kĩhoto, na inyuĩ mũgacokia ũhoro ũrĩkũ mbere ya gĩtĩ kĩa ũhonokio. Nĩakongania arĩa othe mamwĩhokete, amaige guoko-inĩ kwa ũrĩo, eki ũũru nao nĩmakaingatwo na caitani wao amwe. Gũtirĩ gĩtonga kana mũthĩni, gũtirĩ mũthamaki ũgathurwo, ithuothe tũgakorwo twĩ kĩndũ kĩmwe mbere ya gĩtĩ kĩa ũhonokio. Jesu nĩagacoka gũkũ thĩ ĩno kũruta cira na kĩhoto, na inyuĩ mũgacokia ũhoro ũrĩkũ mbere ya gĩtĩ kĩa ũhonokio. Nĩakongania arĩa othe mamwĩhokete, amaige guoko-inĩ kwa ũrĩo, eki ũũru nao nĩmakaingatwo na caitani wao amwe. Nĩakongania arĩa othe mamwĩhokete, amaige guoko-inĩ kwa ũrĩo, eki ũũru nao nĩmakaingatwo na caitani wao amwe. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Ũkĩrĩ mwega mũtirĩrĩri bũrũri ũyũ na ithanwa rĩa wĩra wa Ngai. Niĩ ndĩ mwega na ndĩna thayũ wa Mwathani na ndĩna gĩkeno kĩa Ngai na ngakena nĩ kũmenya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai arĩ hamwe na niĩ na nganyiha mũno na ngathĩkĩra mũgambo wa Ngai. Mwĩ karibu sana thĩinĩ wa ũtungata-inĩ ũtũhetwo nĩ Mwathani niĩ nawe, na tũkehokerwo wĩra mũritũ mũno. Wa kũruta, wa kwaria na kuga ũrĩa ũthamaki wa igũrũ ũtariĩ, na kũringĩrĩria andũ mũno mũno kwĩrira mehia na gũtaũkwo nĩ kiugo kĩa Ngai ũrĩa twendete. Lucy nĩ ũkũhingahingũrĩra haha, intaneti ĩno nĩ ĩrambabu mũno thimũ-inĩ. Ihinda rĩrĩ nĩ ihinda rĩega tũingĩre mahoya ma hwaĩ-inĩ tondũ ithaa rĩrĩ nĩ ndoneka wega na tũkoretwo twĩna wĩra mũritũ na ngoretwo ndĩ busy mũno ndĩ wĩra-inĩ o gũtungata na Ngai nĩ andeithĩtie na njĩra ĩno na ĩrĩa ĩngĩ. Nĩ ngoretwo njerete mathibitarĩ-inĩ matiganĩte, nĩ ngoretwo njerete mĩciĩ-inĩ ĩtiganĩte. Na rĩngĩ ngĩcoka ngaigua nĩ ndanoga na ngaigua ndingĩhota kũingĩra rĩngĩ live, rũcinĩ ngĩũkĩra ngaigua ndĩ mũnogu mũno, no ngakĩra Ngai nĩ thengiũ. Tũkũhoya nĩgetha tũrahe mawĩko ma Ngai hamwe na twanĩrĩre mũno tuge Jesu nĩ mwathani. Rekei tũhoe. Ngai nĩ ndagũtĩa nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya mũingĩ, ona nĩ tondũ nĩ ũrĩ ũhoti mũnene. Rĩtwa rĩaku rĩrogocwo na rĩtwa rĩaku rĩroambarara. Ndehitha guoko-inĩ gwaku Ngai, ngĩkwĩra nĩ thengiũ na ngĩgũcokeria ngatho, na ũciamũkĩre nĩ tondũ nĩ ciaku. Nĩ thengiũ nĩ kũndeithia, nĩ thengiũ nĩ kũndũĩrĩra, ona nĩ thengiũ nĩ kũhotanĩra, nĩ thengiũ nĩ gũtũhitha, rĩtwa rĩaku rĩrogocwo. Tũkĩingĩra ũtungata-inĩ wa mahoya ma hwaĩ-inĩ, arĩa ũthurĩte na arĩa wamũrĩte, arĩa makiragĩrĩria kĩgongona-inĩ na arĩa metagĩrĩra hatarĩ nganja, rĩtwa rĩaku rĩrogocwo marathime no meke wega. Ngĩambĩrĩria ũtungata ũyũ ndĩ moko-inĩ maku, hũthĩra tu ta kĩndũ gĩaku kĩa wĩra. Roho wa Ngai ĩtĩkĩra gũthomithia, thomithie kĩrĩndĩ kĩa Ngai, thomithie andũ aya a Ngai, na nĩgetha maigue mũgambo wa Jesu Kristo. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia o na twacokia ngatho. Na ithuothe tuge, Amen, amen, amen. Rĩrĩa Jehova agetana gĩtĩ-inĩ gĩake gĩtheru, hĩndĩ ĩyo Jesũ arahũkie umbĩte ũthingu ta nguo. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemendwo na ihiga rĩrĩa rĩaigirwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Iburahĩmu nĩakona ũtugi wa Jehova kene, tondũ nĩguo akaingĩrio mwĩtwa na irĩkanĩro. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemendwo na ihiga rĩrĩa rĩaigirwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Gatũrũme nĩagakorwo athiũrũrũkĩirio nĩ ũhoti na rũhiũ rumĩte kanua rwakanage ta kĩmũrĩ. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemendwo na ihiga rĩrĩa rĩaigirwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Nĩakoya kĩhooto yoe gĩtuĩke mũcibi wake, ningĩ nyite ũhoro wa ma ta njũgũma ya ũthamaki. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemendwo na ihiga rĩrĩa rĩaigirwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Kũrĩ ciana cia ũthamaki Mũthamaki gathinĩkanio kwa ngoma kĩeha na kĩnyarirĩko kũu nĩkuo igacemania. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩ ikamemendwo na ihiga rĩrĩa rĩigirwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Kĩrĩa mũndũ aigĩte ngoro nakĩo gĩkamũtongoria, gĩetĩkĩrwo agae muoyo nake aregwo athiĩ kwa ngoma. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩ ikamemendwo na ihiga rĩrĩa rĩigirwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩ ikamemendwo na ihiga rĩrĩa rĩigirwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Haleluya. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Ngai witũ amũrathime mũno mũno ariũ na arĩ ithe witũ, na nĩ wega nĩ tondũ wa inyuĩ gũkorwo mũkĩenda kũnijuriĩra hali na gũkorwo mũkĩenda kũmenya kaĩ njũrĩire kũ, na gũkorwo mwĩ very much concerned. God bless you, tondũ thikũ icio nĩma nĩ nyingĩ itaingĩrĩte, na nĩ tũkĩrĩ wĩra-inĩ tũkĩrutaga hamwe na inyuĩ ũyũ wa gũtungata Ngai witũ. Gaka gathimũ anga nĩ gakũrire onako nĩ karangia, karangia gaka ngũkagũithia haha thĩ. Nĩ tũrĩndio tũrĩa twahũragwo ũguo. Rĩu ningĩ nĩ gate intaneti andũ a Ngai. Bwana asifiwe sana. Nĩ goka wega. Nyendaga kũigua kana nĩ tũreigua. Nĩ njega. Ngai amũrathime mũno mũno na amwĩke wega. Ndoiga nĩ ngatho nĩ tondũ wa andũ arĩa makoretwo makĩenda kũnijuriĩra hali. Ndikoretwo na ũru na ndikoretwo na thĩna ona mũnyinyi, no nĩ ngoretwo na ũtungata ũgakĩria njano na reke. Ndiũĩ nĩkĩ gĩatũma ũrũgamie, ndinamenya, ndina understand. Ah, Ngai witũ amũrathime mũno mũno na amwĩke wega nĩ tondũ wa gũkorwo mũkĩenda kũnijuriĩra hali na ndikoretwo na ũru no ndikoretwo ndĩ toro ariũ na arĩ ithe witũ. Wĩra ũyũ nĩ mũingĩ na nĩ ngoretwo ngĩcera kũndũ gũtiganĩte mathibitarĩ mũno mũno na ndithiaga mathaa maingĩ. Thiaga ngahoya na andũ erĩ kana atatũ ana ũrĩa Ngai anjathĩte na ũhoro ũcio ngakinyia hau. Nĩ ngoretwo ngĩcerera arwaru maigana ũna mĩciĩ, ndũmĩtwo nĩ inyuĩ arĩa mũrĩ mabũrũri ma na nja, angĩ nĩ aciari anyu na mũrĩ aira a maũndũ macio. Ngathiĩ ngahoya na aciari anyu, na angĩ makandũma kũrĩ brothers ciao, ngathiĩ na tũkahoya. Na tondũ ihinda rĩu nĩ rĩrekagĩrĩrio nĩ mwene ũhoti, ũguo nĩkĩo ngoretwo nyitĩkanĩte mũno. Na nditindaga ngiuga kũrĩa ndĩrathiĩ, tondũ ti ũhoro wa kwĩyanĩka, ti ũhoro wa mwĩyonanio, njugaga ndoima na ndarĩkia. Nĩ wega nĩ tondũ nĩ ngũnyitĩtwo ũgeni kũndũ gwĩtagwo Gacarage, kũrĩa Gatũndũ, na Ngai amũrathime andũ a Gacarage arĩa manjĩrire nĩ manjĩroragĩra, maranjĩrire ira sorry, nĩ manjĩroragĩra, na Ngai amũrathime na amwĩke wega, na nĩ njũĩ mamu wanyu nĩ ekũhona. Itũra rĩa Kĩrĩnyaga, kũrĩa Ngurubani, Ngai witũ amũrathime na amwĩke wega. Kũu guothe no ngoretwo ngĩcera ithaa rĩmwe rĩmwe, na nditindaga ngĩanĩrĩra mũno, no nĩ njĩraga Ngai nĩ thengiũ nĩ tondũ wa maũndũ mothe marĩa Ngai witũ ahotanĩire. Andũ arĩa marĩ thĩinĩ wa thibitarĩ ya Kiambu Ngai amũrathime na amũtoranĩrie mũno maũndũ-inĩ mothe. Arĩa mũrĩ thibitarĩ ya Kenyatta, arĩa othe maranjĩrorera Ngai amũrathime. Na arĩa ndacereire last week thĩinĩ wa thibitarĩ ya Kikuyu, Ngai witũ amũrathime na amwĩke wega. Ũguo rĩrĩa mwanjaga mĩtambo-inĩ nyitĩrĩrai mũno ndikoragwo ndĩ toro na ndirĩ na ũgũta, rĩngĩ nĩ ngomaga rũcinĩ ngakĩrio nĩ tondũ wa ũrĩa ndagĩtinda ndĩ mũnogu na ngagĩtĩkia Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Last week ĩrĩa ĩngĩ nayo nĩ ngoretwo ngĩhingũrĩra andũ manyũmba maigana ũna, ndiagĩte nyũmba ithatũ ndahingũrire last week kũrĩ andũ arĩa marĩ mabũrũri ma na nja. Na ona ũmũthĩ no hakĩyongereire ĩngĩ, Ngai amũrathime na amwĩke wega, na nĩngenaga nĩ kũnjĩhokera nyũmba cianyu ona ciĩ njerũ, ndĩciamũre na ndĩcitĩrĩrie maguta. Ngai amũrathime na amwĩke wega. Ũguo ũhotani nĩ wa Ngai, na hinya witũ nĩ wa Ngai witũ. Nĩ wega nĩ tondũ wa arĩa tũbanganĩte nao mũthenya wa Monday, Gũthiĩ kwamũra mũgũnda ũrĩa maraka cukuru. Ngai amũrathime na wĩra ũcio wothe nĩ mũthiru na Ngai nĩ ahotanĩte. Na nĩ ngenaga rĩrĩa mũrĩ mabũrũri ma na nja mũkĩ invest na mũrathimĩirwo moko-inĩ maya kĩgongona-inĩ gĩkĩ, ngera Ngai tu atũre amũririkanĩte na mũtũre na inyuĩ mũtĩĩte kĩgongona. Mũtikanatonge ta mũthuri ũngĩ watongire moko-inĩ ma pastor ũmwe. Agĩcoka agĩthiĩ akĩmwĩra gũkũ gwaku gũtirĩ parking, rĩu nĩ ndathiĩ gwetha kanitha kũrĩa kwĩna parking. Nginya ona ngari iria ciapakagwo, nginya ona we mwenyewe nĩ merigirwo. Maguta matinyararagwo na matihũthagio. No nĩ ndaririe nake ngĩmwĩra mũrũ wa ithe witũ tondũ nĩ ngwendete, ciugo icio werire mchungaji na nĩwe wakũhoeire akĩhonoka, nĩwe wakũrathimĩire biacara ciaku, ũgĩcoka ũkĩmwĩra atĩ wathama kanitha tondũ kanitha gake gatirĩ na parking na nĩ wakĩgũra ngari ĩmwe igĩrĩ. Nĩ tuonagio rũkũngũ nĩ acirika aya aitũ. Ona arĩa manathiĩ, gũtirĩ mũndũ ũtathiĩte na kĩrathimo ona okorwo nĩ gĩa karamu, ona okorwo nĩ kĩa itata rĩa maĩ. Bwana asifiwe sana. No ndũngĩgĩtũra ũkĩohete andũ. No kwaga kwaria nĩ kwega, gũkira nĩ kwega. Kũrĩ arĩa njũĩ makirire na makirĩte, nĩ tondũ roho wa gũkira nĩ mwega na ndũtuagĩrwo cira nĩ gũkira. Ngai witũ amũrathime. Na nĩ wega nĩ tondũ andũ acio othe makĩrathimĩtwo, na Ngai amũtoranĩrie maũndũ-inĩ mothe. Ũguo mwanjaga rĩngĩ mitandao-inĩ, na ndĩrĩ o mawĩra-inĩ manyu, na Nĩ kũrĩ kũndũ ndĩrathire ona kũrĩ na mũrimũ, ndĩranyitwo ũgeni ũramakia, na ũndũ ũcio ũratũma ndĩnyihĩrie Ngai mũno. Na andũ meciragia kũnyitwo ũgeni hihi harĩ mũhunjia nĩ mbahaca. Nĩ kũrĩ kũndũ Paũlũ athire nginya andũ makamũragia tondũ nĩ mwathiĩ rĩ, tondũ nĩ mwainũka rĩ, mũgacoka na gũkũ gwitũ rĩ? Tondũ wa wendo ũrĩa andũ acio marĩ naguo. Paulo akĩmera nĩ tũgũcoka o narua wendi wa Ngai wakinyanĩra. Ndũrĩ wona kĩndũ kĩega ariũ na aarĩ a Ithe witũ ta wendo ũrĩa andũ manyonetie, na nĩ njũĩ nĩ ndĩmwendete o naniĩ. Ndĩrerirwo atĩrĩrĩ ira nĩ Helen, nĩ Ellen Muchene, tũtingĩhota gũtinda ithuothe tũgĩkwĩra nĩ tũkwendete nĩ tũkwendete Bishop tondũ tũrĩ aingĩ mũno arĩa tũkwendete. Na nĩ nĩkĩo mwandũma kwanyu mĩciĩ thiaga ihenya na ngaruta wĩra ũrĩa mwahe. Na mũrĩ aira ndirĩ mũndũ ona ũmwe wanyu ndĩ ndetia tigiti kana ngamwĩra njĩkĩrĩre ngari maguta. Kwanja ũhoro wa mũrimũ gũtirĩ mũndũ ndĩ ndera ndigũthiĩ tondũ ndirĩ na maguta. Na nĩ njũĩ nĩ kũrĩ kũndũ andũ mekĩrithagio nginya bundle cia thimũ na ũnjĩkĩrĩre 200 nĩgetha ngathiĩ ngĩkũragia njĩra. Bwana asifiwe sana. Mũrĩ aira ona inyuĩ mũndũmĩte gũthiĩ kũhoera aciari angĩ brothers ciao na sisters ciao, ndirĩ mũndũ ndĩ ndetia tigiti. Ona ndirĩ mũndũ ndĩ ndera atĩrĩrĩ, twathiĩ na andũ erĩ kana atatũ na o mũndũ nĩ ngiri ngiri kana nĩ matano matano kana nĩ 5000 5000. Ngai nĩ andutĩte mĩtugo-inĩ ĩyo. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Mandĩko twekĩrĩrwo twerwo thĩinĩ wa Atũmwo 18 kwambĩrĩria 20 atĩ na rĩrĩa mamũhoire aikarange nao ndaigana gwĩtĩkĩra, no akĩmoigĩra ũhoro akĩmera atĩrĩ, Ngai enda-rĩ, ndaya kũmũcokerera rĩngĩ. Agĩgĩthiĩ ahaicĩte marikabu akiuma Efeso. Wendo ũyũ nĩ ndĩrawonire kũndũ gũgwĩtwo Kĩrĩnyaga na Gacarage. Na akinya Kaisaria, akiumĩra marikabu kuo, akĩambata agĩthiĩ kũgeithia kanitha. Agĩcoka agĩtherera agĩthiĩ Antiokia. Ta rekei ndĩmwĩre, nyitĩrĩrai na mahoya, Nyitĩrĩrai wĩra ũyũ wa Ngai na mahoya na mũtikanoge, tondũ kwĩna maũndũ maingĩ mũno Ngai areka. Na he hĩndĩ ĩmwe ndĩ thabarĩ-inĩ ngĩthiĩ itũra rĩa Sagana, ngĩũria Ngai na gũkũ ndorete rĩ, nĩ ndĩramenya kũrĩa ndĩrathiĩ ũnyite wega, na gũkũ ndorete ndathiĩ kũ? Ndĩrenda Ngai twaranĩrie na gũkũ ndorete ndathiĩ kũ? Ndathiĩ itũra rĩa Sagana. Ndathiĩ gwĩka atĩa? Nĩ gũtũmwo ndũmĩtwo nĩ Jesu. He mwanake ũmwe Ndĩrahoire nake itũra rĩu rĩa Gatũndũ. Na aciari ake mararĩra mũno tondũ tiwe ndĩrathiaga kũhoera. Na ndĩramũkorire bara aikarĩte thĩ akĩrĩa kĩgwa. Nĩwe ndĩroririe njĩra kwa nyina wa ng'ania nĩkũ. Na ta reke ngwĩre, aranjĩra atĩrĩ, handũ ha anjĩre kwa nyina wa ng'ania nĩkũ aranjĩra, we ũkĩrĩ mũhunjia, we wĩ mũhunjia wa TV-inĩ nĩ nguonaga. Na ma tondũ nĩ woka gũkũ no ngũhonoka. Ndamwĩra kĩingĩre haha ngari tũthiĩ. Bwana asifiwe sana. Ona ũmũthĩ ũyũ rĩ, andũ matiretĩkia atĩ mwanake ũcio nĩ muohore, atĩ ndangĩhonoka. Ndĩrerirwo nĩ mũtumia ũcio, "Ah, ũyũ ona wamũhoera ndangĩhonoka, tondũ bangi iria ciĩ mũtwe wake nĩ nyingĩ gũkĩra thakame yake." Ma mũtumia mũciari biũ, ndĩramwĩra cindwe, tarĩ ũrĩa ũtũmaga anyue bangi. Tarĩ we ũikĩtie roho wa region thĩinĩ wake. Bwana asifiwe sana. Na ũmũthĩ ona kĩndũ gĩthaa gĩa thaa 11 nĩ ahũrĩire thimũ. Anja mũtungatĩri niĩ no ndũretie Jesu kuma ira ndirĩ ndĩragucia kĩndũ. Ndĩrang'ara. Ngetia maĩ. Ndĩyũmĩrĩirie biũ. Ndamwĩra wĩyũmĩrĩrie brother, nĩngagwetha Monday. Bwana asifiwe sana. Ĩtamaka mũndũ agĩkwĩra bangi iria ũyũ anyuĩte ndangĩhonoka tondũ nĩ nyingĩ gũkĩra thakame yake. Na nĩ mũtumia ũciarĩte wanaigua ruo rwa gũciara. Itoĩ kana nĩ gũthĩnjwo athĩnjirwo kana agĩire nomo. Nĩ kũ kwĩ ruo mũno, nĩ nomo kana nĩ cesarean? Niĩ sijui. Tondũ kwĩ mĩario ĩngĩ ĩngĩario ũrigwo ũyũ nĩ aciarĩte. Ũguo ariũ na arĩ ithe witũ wĩra na gũkũ nja nĩ mũingĩ. Wĩra na gũkũ nja nĩ mũingĩ. Na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Mũno mũno. Tigagai kũra kanitha tondũ nĩ mwanjaga. Nĩ inyuĩ mũkorio tondũ nĩ inyuĩ mwetĩkĩrire gũtuĩka atirĩrĩri bũrũri na mũgĩtuĩka kwamũrwo mũtuĩke atirĩrĩri bũrũri na mathanwa ma wĩra wa Jehova. Ngai witũ aromũteithia na Ngai witũ aromũhotanĩra. Ũguo rĩ, waigua ngĩkwĩra niĩ ndirĩ toro ndirĩ toro, githĩ rĩrĩa ndakoma ndimwĩraga ndĩ toro? Githĩ rĩrĩa ndacererwo ndimwĩra nĩ gũcererwo nĩ gũkoma ngomire, nĩ kũrĩa ndĩrarĩire mũno? Hĩĩ, Bwana asifiwe sana. Nĩ ngũkorwo ngiumagara matũra kwa matũra na nĩ bangĩte ũndũ ũcio. Na nĩ njũĩ Ngai witũ nĩ ekũhotanĩra na nĩ ekũhe rũgendo rwega. Na ndithiaga kũndũ itetĩkĩrĩtio nĩ Mwathani, ndiĩtũmaga. Nĩ tũkaria nawe ngakwĩra reke hoe, o niĩ no niĩ ngũkũhũrĩra thimũ ngakwĩra rĩu nĩ ngũthiĩ njĩrĩra njĩra. No ti ũnjĩre, gerera, ndĩrenda atĩrĩrĩ, ti ũnjĩre ũrĩa ũrenda. Ũthiĩ na ũthiĩ rũciũ thaa inya ũkorwo wĩ mũciĩ. Wee, ndirĩ kĩmwana gĩaku kĩa wĩra, ndirĩ supper boy yaku. Tondũ nĩ kũrĩ andũ marendete kwĩmenyeria ũguo. Bwana asifiwe sana. Menya nĩ rũtha hoyaga, na ingĩtĩkĩrio gũthiĩ ngathiĩ, ũkamenya onawe wĩ mũtĩĩkanu. Na ũkamenya onawe wĩna ngwatanĩro njega na Ngai. Bwana asifiwe sana. Ũguo ũkamba kũhoya mũno ona ũtarĩtie. Ah, nĩ kũrĩ mũtumia ũngĩ ngũcerera, na ũcio nĩ roho wa Ngai wathanĩte, na nĩ ngũmũcerera. Na nĩ ngũthiĩ kũhoya nake. Athagathage andũ ao, athagathage bamĩrĩ yao. Nĩ ndĩmwĩraga, nĩ njĩraga andũ, bamĩrĩ yaku yetĩkĩra, niĩ ndirĩ na problem. Na nĩ njiguithĩkire ũndũ ũcio mwarĩ wa ithe witũ, nitakutembelea. Ta njĩkĩra message ĩyo Lucy nĩgetha ũmĩkĩre online watu waione nĩgetha tũgĩe kĩrĩko na inyuĩ. Tũgĩe kĩrĩko na inyuĩ na tũgĩe ngwatanĩro na inyuĩ. Mĩkĩre YouTube-inĩ nĩgetha andũ aya mamĩthome. Nĩgetha ndĩna inya, ndĩna message ici inya no ngwĩkĩre ĩyo tondũ ĩno nĩyo ndeithĩtio gũthiĩ gũcerera bamĩrĩ ĩyo. Hello man of God, praise God. My name is Mary Muthoni Miringo. In 2023, have been suffering from a chronic heart failure, a condition that has significantly affected my health and daily life. Since last year, in May, I unfortunately suffered from stroke. Pray for me. I have faith nitapona. Nĩ aigana megwĩtĩkania na niĩ Mary Muthoni Mĩrĩng'ũ nĩ ekũrũgama kũruta ũira kuga Jesu nĩ mwathani? Ni wangapi watakubaliana na mimi? Nĩ ihinda rĩu rĩa wĩra, nĩ ihinda rĩa ciĩko, ti kuga na kanua. Ũyũ niĩ ndimũĩ, tũtirĩ twa meet, no rĩrĩa thomire message ĩno na rĩrĩa hũrire thimũ ndamwĩra nyandĩkĩre message nĩgetha ndikae kũriganĩrwo, ndaigua ũndũ ũcio nĩ ndaiganĩra na nĩ ngũthiĩ kũmwetha, ndegũtinda agĩũka, nitaenda kutafuta yeye. Ndĩrenda tũiguanĩre ta kanitha kana ta kĩgongona kĩa Ngai, tondũ ũndũ wothe mwĩtĩkanĩrie gũkũ thĩ nĩ mwĩtĩkanĩrie matu-inĩ. Bwana asifiwe sana. Na ũndũ ũyũ ndawĩkĩra nĩgetha mũtigakuage ngoro rĩrĩa mwanjaga, tondũ kũndũ kũngĩ nĩ kũritũ gũthiĩ, ona mĩciĩ ya andũ no kũritũ, tondũ mĩrimũ ĩngĩ nĩ ya magongona maritũ, na ũthiaga kũrũa na maroho matiganĩte, na nĩ ũndũ ũrabatara mũndũ akorwo eiguĩte na mũndũ akorwo emenyete na etaũkĩtwo. Bwana asifiwe sana. Angĩkorwo nĩ ũranyitanĩra naniĩ ũndũ-inĩ ũyũ, ndũkanoge nĩ kũnyitĩrĩra na mahoya, ndũkanoge na ndũgakue ngoro. Na nĩ njũĩ Ngai witũ nĩ egwĩka maũndũ mega. Nĩ aigana twĩtĩkanĩirie atĩ Ngai witũ nĩ ahonanagia? Nĩ aigana tũretĩkanĩria nao atĩ mĩrimũ ĩno nĩ ĩgũthira kwa hinya wa thakame ya gatũrũme? Ta ikarai mwĩiguĩte na mwĩmenyete, na mũmenye mwĩ kĩgongona-inĩ kĩrĩkũ. Na ũrie Ngai atĩrĩrĩ, nĩkĩ gĩatũmire njigue? Kaba itangĩaiguire gĩthomo gĩa tirĩrĩri bũrũri. Nĩkĩ gĩatũmire njigue ngĩtwo ithanwa rĩa wĩra wa Jehova? Kaba itangĩaiguire ngĩtwo ithanwa rĩa wĩra wa Jehova. Nĩkĩ gĩatũmire? Na nĩ ũĩ andũ aingĩ anyu mamenya ũhoro wa tirĩrĩri bũrũri na mathanwa ma wĩra wa Jehova, nĩ mamũkĩrire ũndũ ũcio na hinya mũnene mũno na makĩũrutĩra igongona maritũ mũno. Ũguo andũ aingĩ anyu nĩ ogĩ. Bwana asifiwe sana. Na magĩka maũndũ maritũ mũno. Na ngĩra Ngai, ũndũ ũyũ ti mũndũ wĩna mwĩrĩ na thakame ũmaguũrĩirie, ona ti niĩ ndĩmambĩte. Andũ makĩũhĩga na makĩmenya. Nĩngũrutĩra ũndũ ũyũ mbegũ, nĩngũrutĩra ũndũ ũyũ igongona. Rĩtwa rĩrĩ, kũrĩ wanjĩrire niĩ rĩtwa rĩrĩ ndikũrĩoya o ũguo. Nĩngũrĩrĩhĩra thogora. Makĩnjĩra twarũgama ta Daudi, ũmwe akĩnjĩra ndarũgama ta Daudi. Akiuga ndingĩrutĩra Jehova Ngai wakwa igongona na indo cia kũheo, ndikwenda marĩtwa ma tũhũ. Nĩgetha rĩtwa rĩrĩ rĩrũme. Bwana asifiwe sana. Na ngĩmera nĩ ngatho, na mũrĩ o woro-inĩ no ndĩrakĩmuona. Na ngiuga ũgĩ ũcio nĩ wa Ngai. Ta rekei ndĩmwĩre, ngwĩraga waigua ũkamenya gĩtũmi kĩa ũigue, na wona ũkamenya gĩtũmi kĩa wone. Gũtaũkwo nĩ kiugo kĩa Ngai nĩ ũndũ ũrĩ bata. Kuoya ikinya rĩa wĩtĩkio kiugo-inĩ kĩa Ngai nĩ ũndũ ũrĩ bata. He kiumia ariũ na aarĩ a Ithe witũ, nĩ kĩndũ ta ciumia igĩrĩ ũguo thiru, no kiumia kĩmwe ũguo na nuthu kana igĩrĩ, ndahoeire ciana ngĩnoga, ngaiguaga nĩ thirire. Na Ngai agĩtũma mũtungatĩri ũmwe wĩtagwo George, tũkoragwo nake kũrĩa Njetha-inĩ. Na Ngai akũrathime mũno ithe witũ. Tũkĩaria nake mũno akĩnjĩra, ĩ nĩũĩ andũ matigũtaũkagwo. Andũ rĩ, matigũtaũkagwo. Korwo Ngai no aguũrĩrie andũ Korwo andũ no mende kũgũrĩrio nĩ Ngai mũrutĩre waku wa wĩra ũrĩa ũtariĩ na wĩũ, andũ mangĩkena mũno. Ngĩmwĩra andũ nĩ mamenyerire na nĩ ũgwati. Tũgĩkĩaria maũndũ maingĩ ndigũgĩtinda ngĩkĩaria haha. Bwana asifiwe sana. Thĩinĩ wa ibuku rĩa Second Samuel chapter 24 verse 24 Atĩ nake mũthamaki agĩkĩĩra Arauna atĩrĩ, Aca, no rĩrĩ, ti-itherũ nĩ kũgũra ngũgũra indo icio harĩ we o ta ũrĩa thogora wacio ũtariĩ, ndingĩrutĩra, kiugo gĩkĩ nĩndĩmũthomeire maita matangĩtarĩka, ndingĩrutĩra Jehova Ngai wakwa ihaki rĩa njino itarĩ kĩndũ o na kĩ ndĩrĩrutĩire thogora. He mũtumia ũmwe wanjĩrire ndingĩtica na ndingĩgeria kwamũkĩra rĩtwa rĩrĩ. Ndikwĩikia thĩna-inĩ. Ngĩkĩra Ngai nĩ thengiũ. Itarĩ kĩndũ o na kĩ ndĩrĩrutĩire. Daudi agĩkĩgũra kĩhuhĩro kĩu kĩa ngano o na ndegwa icio na cekeri 50 cia betha. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũigua tha. Tekĩra raini ĩyo ĩngĩ. Nake Daudi agĩgĩakĩra Jehova kĩgongona hau, agĩcoka akĩrutĩra ho mahaki ma njino o na magongona ma ũiguano, na tondũ ũcio Jehova agĩgĩthaithĩka nĩ ũndũ wa bũrũri ũcio, naguo mũrimũ ũcio mũũru ũkĩgirĩrĩrio ũgĩtiga kũninana, kũnina andũ a Isiraeli. Rĩu kwĩna mũrimũ mũũru mũno wa ũiru. Na andũ arĩa maragia rũthiomi rũrũ ndĩraria, mũthikĩrĩrie na mũnjigue. Kũrĩ atongoria amwe anyu mekũgerera ruo-inĩ, na maikio thero, na mahingĩrwo. Na wandĩke ndĩti ya ũmũthĩ na ithaa rĩrĩ. Kũrĩ atongoria amwe anyu, anene a ciama, na ũhoro ũyũ nĩ ũkũwũigua mĩtambo-inĩ, njaragia ũkario. Nĩ ũkũigua anene a ciama mekũnyitwo na magererio ruo-inĩ na mahingĩrwo, na kũrĩa mwanyu megũkena na kũrĩa mwanyu megũthiĩ maru-inĩ. Ũrĩrai marakara ma Jehova, thaithanai nĩ tondũ wa bũrũri, nĩgetha ũru ũrĩa ũrĩ kuo ndũkae gũkinyĩrĩra njiarwa na njiarwa. Twĩ moko-inĩ ma andũ ageri ngero, andũ matarĩ na tha, andũ matarenda andũ mekũmabinga kana andũ mekũmoria ciũria kana andũ mekũmoigĩrĩria. Na hau nĩho tũrĩ. Na tondũ we nĩwe mũtirĩrĩri bũrũri-rĩ, kana nĩ warĩhĩire rĩtwa rĩrĩ thogora kana ndwarĩrĩhĩire, ithanwa rĩa wĩra wa Ngai tondũ nĩwe-rĩ, kana nĩ warĩhĩire rĩtwa rĩrĩ thogora kana ndwarĩrĩhĩire-rĩ, na nĩwe wĩna hinya wa kũng'aũrania mbarathi na mũmĩhaici-rĩ, ũreciria atĩa maũndũ-inĩ maya? Ndũtige gwĩtua mwana mũnyinyi, ndũgimare. Rĩu ũmenye atĩrĩrĩ, nĩ umĩte kĩrathi-inĩ kĩu gĩa gwĩtwo mwana hĩndĩ ĩngĩ. Ĩ kaĩ ngũtũra hunjagĩria andũ mataragimara? Akĩrĩ o nginya meciria magimare? Akĩrĩ o nginya ngoro igimare? Akĩrĩ nginya ona mĩkĩre ya maũndũ ĩgimare? Bwana asifiwe sana. Wĩra ũrĩa wĩ nja nĩ mũingĩ ariũ na arĩ ithe witũ. Niĩ ndikagia ngundi ta ngũhũra rũhuho. Na ndakwĩra ũguo ndĩnyihĩtie mũno. Atirĩrĩri bũrũri mũtirĩrĩre bũrũri na mahoya tondũ mĩbango ĩrĩa ĩkuo nĩ mĩritũ ya kwagagia atongoria othe a ciama cia ũregani. Angĩ manyitwo na mahingĩrwo na Ngai ahete nginya marĩtwa mao. Na to ndiĩrĩtwo ndĩmagwete-rĩ, ũrenda ndĩmagwete nĩkĩ? Ũrenda ngũkenie kana ngenie Ngai ũrĩa ũheaga ũhoro? To mũkuona. Matukũ nĩ megũthirĩrĩkĩra 90 mũtonete maũndũ mamwe makĩhinga na maitho manyu. Mũtonete maũndũ mamwe mũkĩigua na matũ manyu na mwageria kuga mbu mũtikũiguo. Mwageria gũkaya mũtikũiguo. Ngai witũ nĩ amũteithie mũno. Hinya wa kĩgongona kĩrĩa ndungataga Hinya wa Ngai ũrĩa ndungataga nĩ mũingĩ gũkĩra meciria ma kĩrĩndĩ. Bwana asifiwe sana. Reke tũthome maandĩko maya thĩinĩ wa Akorinitho wa mbere ithatũ kwambĩrĩria ĩmwe. Na niĩ-rĩ, ariũ a Ithe witũ, ndiahotaga kwaria na inyuĩ ta mũrĩ a mũciarĩre mĩciarĩ, mĩcirĩrie ya kĩĩroho, ta mũrĩ a mĩcirĩrie ya kĩĩroho. Ndamwaragĩria ta mũrĩ a mĩcirĩrie ya kĩĩmwĩrĩ, ta mũrĩ o twana tũnini ũhoro-inĩ wa Kristo. Nĩ iria ndamũkundagia, ti irio cia ndanuko ndamũheaga. Nĩ ũndũ hĩndĩ ĩyo mũtingĩahotire gũcirĩa, o na rĩu mũtirĩ mũratuĩka a gũcihota. Nĩngũcokera rĩngĩ maandĩko macio, na nĩ maandĩko very powerful. Nĩngũmacokera rĩngĩ, na nĩ kiugo kĩega. Thĩinĩ wa Akorinitho, nĩngũgĩcokera rĩngĩ. Akorinitho wa mbere ithatũ. Nĩmũthikĩrĩirie? Na niĩ-rĩ, Ariũ a Ithe witũ, ndiahotaga kwaria na inyuĩ ta mũrĩ a mĩĩcirĩrie ya kĩĩroho, ndamwaragĩria ta mũrĩ a mĩĩcirĩrie ya kĩĩmwĩrĩ. Githĩ mũtikĩrutĩtwo mũkoima kĩĩmwĩrĩ-inĩ? Ta mũrĩ o twana tũnini ũhoro-inĩ wa Kristo. Nĩ iria ndamũkundagia, ti irio cia ndanũkũ ndamũheaga, nĩ ũndũ hĩndĩ ĩyo mũtingĩahotire gũcirĩa, o na rĩu mũtirĩ mũratuĩka a gũcihota. O na rĩu mũtirĩ mũratuĩka a gũcihota. Nĩ mwaigua? Ũyũ nĩ mũrũ wa Ithe witũ Paulo akĩarĩria kanitha wa Korinitho. Na nĩ ũmwe wa makanitha marĩa maarĩ manene mũno marĩa Paulo acerire maita maingĩ, na marĩa aririe ciugo nditũ mũno. Ngai amũrathime. Niĩ rekei ndute wĩra ũrĩa Ngai ahete, na thiũrũrũke kũrĩa Ngai witũ ekwenda thiũrũrũke, Na kũrĩa Ngai witũ andeithia, ndaigua nĩ ngũkinya kuo ngakinya kuo, ona ndatĩra mwaga kuonekana woro-inĩ repeat-inĩ no wega, mwonekana no wega, mworũra no wega mũgĩetha kũrĩa kwĩ live, tondũ nĩ toguo kiugo kĩoiga thĩinĩ wa Akorinitho wa mbere ithatũ. Raini ya mbere. Mũndũ mũgima nĩ mũgima. Mũndũ mwana no mwana. Mũndũ wĩna mĩcirĩrie ya kĩmwĩrĩ ndũngĩmũiganania na mũndũ wĩna mwĩcirĩrie wa kĩroho. Nĩ irio iria ndĩmũhete nĩ inyuĩ mũĩ nĩ cia mũthemba ũrĩkũ. Kĩrĩa ndĩmũthomithĩtie tigai kuga na kanua. Tũrabatara kuga na ciĩko. Kĩrĩa ndĩmwĩrĩte mũkaigua-rĩ, nĩ mũiguĩte. Na mũtingĩtua mũtingĩhota kuga mũtiiguĩte. Nĩ mũiguĩte. Ngai nĩ atũhithĩte mũno na nĩ atũtharĩte mũno. Rĩu-rĩ, Niĩ nĩ ndĩmũtwarithĩtie wega mũno ũrĩa Roho wa Ngai andeithirie, na ũrĩa andeithĩtie igũrũ rĩa mwaka ũyũ. Na ũrore maũndũ ũrĩa marathiĩ, na ũrĩa Ngai aratwarana na ithuĩ tondũ ti ũndũ wa kawaida gũkoragwo na thimũ icio tũrakorwo nacio monthly prayers. Ta rĩu tũrahoera mawĩra, andũ aingĩ no mekũhũthia, Andũ aingĩ no mekũnyarara, andũ aingĩ no mekuga ah, twagĩthiĩ atĩa kũhanda mawĩra maitũ kĩgongona-inĩ? Nĩ thĩna waku. Mũrango rĩ, rĩrĩa ũkũhingwo rĩ, ndũkoiga ndwaiguire. Biacara cianyu nĩ ikwerekerwo, ariũ na aarĩ a Ithe witũ na waigua ngĩkwĩra ũguo nĩguo kũrĩ. Ũkai ĩ, Tũhithe biacara citũ kĩgongona-inĩ, tũhithe mawĩra maitũ kĩgongona-inĩ, o na kũrĩa twandĩkĩtwo na kũrĩa tũigĩte mawĩra. Inyuĩ, ũkai tũthaithe Ngai hamwe. Ũkai tũhoe Ngai hamwe, tũhithe mawĩra maitũ. Tondũ mwaka ũyũ ndamwĩrire nĩ mwaka wa gũthaithana, na nĩ mwĩtĩkanĩtie na niĩ, kuma January, tondũ twarũgirie mwaka tũingĩrĩte Monthly Prayers, tũkĩhĩtũka kĩgeranio kĩa mbere. Andũ aingĩ anyu matiagũire kĩgeranio kĩu. Bwana asifiwe sana. Na ndiũĩ kana nĩ ũrona maũndũ macio ndĩrakwĩra na kana ũrataũkwo atĩa. Kana ũrĩ o haha thĩinĩ wa Korintho wa mbere ithatũ kwambĩrĩria ĩmwe. Ũkwenda irio cia ngimo kana cia ndanuko? Wetereire kĩ? Bwana asifiwe sana. Nĩ atĩa ũngĩ wetereire ndwĩthomere kiugo gĩkĩ twaheo nĩ Lucy? Ngai witũ amũrathime na Ngai witũ amwĩke wega. Nĩ atĩa ũngĩ mwetereire? Ta nyandĩkĩrai maũndũ marĩa tũhoire Mahinda macio mathirĩte. To tũrorete rita rĩa kana-rĩ, na mũthenya wa kana-rĩ, rĩathani rĩa kana riugaga atĩa? Ririkanagai mũthenya wa thabatũ na mũwamũrage. Ririkanaga mũthenya wa thabatũ ũwamũrage. Rĩu nĩrĩo rĩathani rĩa kana. Twĩ ithaithana rĩa kana. Na ithaithana rĩa kana-rĩ, irio cianyu-rĩ, mĩgũnda yanyu-rĩ, githĩ ti kũrĩa mũkĩrĩmaga na kũrĩa mũkĩrutaga irio? Irorete gũikio rũgi, irorete kũninwo, irorete kũhatĩrĩrio, kũhatĩrĩrio, kũhatĩrĩrio na kũhahanywo. Ariũ na aarĩ a Ithe witũ, inyuĩ mũiguaga na inyuĩ mwathĩkaga, rekei tũthaithe Ngai. Nũ ũngĩririkana January twathaithanire nĩ ũndũ ũrĩkũ? Nũ ũngĩririkana February twathaithanire nĩ ũndũ ũrĩkũ? Okay, twathaithana January rĩ, nĩ maũndũ marĩkũ marĩ kuo? Twathaithana February rĩ, nĩ maũndũ marĩkũ marĩ kuo? Twathaithana monthly prayers ya mweri ũyũ tũrĩ tondũ nĩ gũthira ũragĩthira rĩ, na nĩ twagĩtũnganire rĩ, nĩ maũndũ marĩkũ tuonete? Githĩ to ũratwarana na maũndũ macio mothe? Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũigua tha na Ngai witũ nĩ arĩ hinya. Maandĩko maroiga thĩinĩ wa Thama twendi inyanya, ririkanaga mũthenya wa thabatũ wamũrage. Rutaga wĩra mĩthenya ĩtandatũ, ũgeka maũndũ maku mothe. No mũthenya wa mũgwanja nĩ thabatũ ya Jehova Ngai waku, mũthenya ũcio ndũkanarute wĩra o na ũrĩkũ, wee mwene, kana mũrũguo kana mwarĩguo, kana ndungata yaku ya mũndũ mũrũme kana ya mũndũ-wa-nja, kana ũhiũ waku, kana mũgeni ũrĩa ũrĩ gwaku mũciĩ. Ta twĩkĩrĩre gũcokerithia maathani ithano. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku ariũ na arĩ ithe witũ. Niĩ wĩra wakwa nĩ ngũruta, na nĩ ndakwamũrire na ngĩgũtua mũtiirĩrĩri bũrũri, nĩ ndakwamũrire na ngĩgũtua ithanwa rĩa wĩra wa Jehova. No no rwĩmbo tu, kanua, kanua, kanua. Maandĩko maroiga atĩrĩ thĩinĩ wa gũcokerithia mathani, gũcokerithia maathani ithano kwambĩrĩria ĩmwe, Nake Musa agĩgĩta Aisiraeli othe, akĩmera atĩrĩ, Inyuĩ Aisiraeli aya, ta thikĩrĩriai mũigue irĩra cia watho wa kũrũmĩrĩrũo, o na matuĩro ma cira, marĩa ngũmũhe ũhoro wamo mũkĩĩiguagĩra na matũ manyu ũmũthĩ, nĩguo mũmerute, na mũmenyagĩrĩre nĩguo mũmekage. Ehe, ta thiĩ na mbere. Jehova Ngai witũ nĩarĩkanĩire na ithuĩ o kũu Horebu, kĩrĩma-inĩ kĩa Horebu. Nakĩo kĩrĩkanĩro kĩu kĩa Jehova ndarĩkanĩire ndarĩkanĩire na maithe maitũ ma tene, no rĩrĩ, aarĩkanĩire na ithuĩ ithuothe, o ithuĩ arĩa twĩ muoyo gũkũ ũmũthĩ. Jehova aaririe na inyuĩ mũroranĩtie mothiũ kĩrĩma-inĩ, e mwaki-inĩ thĩinĩ. Aha. Niĩ na niĩ hĩndĩ ĩyo ngĩrũgama gatagatĩ-inĩ ka Jehova na inyuĩ. Njĩtĩkĩriai ndute wĩra ũrĩa wĩ wakwa, no mũtikae kũnjoha na gĩtĩ gĩkĩ-ĩ, kana na mĩtambo ĩno, nĩguo ndĩmũmenyithie ndeto cia Jehova, nĩ gũkorũo nĩmwetigagĩra nĩ ũndũ wa mwaki ũcio, ningĩ mũtiigana kwambata kĩrĩma-inĩ. Nake akĩmwĩra atĩrĩ, Niĩ nĩ niĩ Jehova Ngai waku, ũrĩa wakũrutire bũrũri wa Misiri, nyũmba-inĩ ya ũkombo. Ndũkanagĩe na ngai ĩngĩ tiga niĩ, raini ĩyo ĩngĩ, rĩathani rĩa kerĩ. Ndũkanethondekere mũhianano mwacũhie wa mũhianĩre wa kĩndũ o gĩothe gĩ kũrĩa igũrũ, kana wa kĩndũ gĩ gũkũ thĩ, kana wa kĩndũ kĩ maĩ-inĩ marĩa me mũhuro wa thĩ. Rĩa gatatũ, Ndũkanacinamĩrĩre kana ũcitungatĩre, nĩ gũkorũo niĩ Jehova Ngai waku ndĩ Ngai wĩ ũiru, ngakinyĩria ciana waganu wa maithe nginya rũciaro rwa gatatũ na rwa kana rwa andũ arĩa mathũire, na ngũiguĩra andũ ngiri na ngiri tha, o arĩa manyendete na makaigua maathani makwa. Aha, thiĩ na mbere. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Haya, ndũkanagwete rĩtwa rĩa Jehova Ngai waku na itherũ, nĩ gũkorwo Jehova ndakoiga atĩ mũndũ ndehĩtie, ũrĩa ũgwetaga rĩtwa rĩake na itherũ. Menyagĩrĩra, rĩrĩ nĩrĩo rĩathani rĩa kana, menyagĩrĩra mũthenya wa thabatũ ũwamũrage, o ta ũrĩa Jehova Ngai waku aagwathire. Ta tũkinyie hau. Rutaga wĩra mĩthenya ĩtandatũ, ũgeka maũndũ maku mothe. Bwana asifiwe sana. Wĩra ũrĩa Ngai aheanĩte rekei tũũrute. Mĩrango ĩrĩa Ngai ahingũra rekei tũmĩgerere. Ariũ na aarĩ a Ithe witũ, nĩ ihinda rĩa gwathĩkĩra mũgambo wa Ngai. Nĩ ihinda rĩa kũigua kiugo kĩa Ngai. Na Ngai amũrathime mũno na amũtũrie wega-inĩ wake. Bwana asifiwe sana. Thayũ na gĩkeno-rĩ, ciumaga kũ? No ciumire harĩ Jehova. Kũhonania kuumaga kũ? Kuumaga kũrĩ Jehova. Mĩrimũ ĩmwe-rĩ, mũmenye nĩ ya irumi, nĩ tondũ wa kwaga gwathĩkĩra Ngai, nĩ tondũ wa kwaga kũigua maathani ikũmi ma Ngai. Ngai tũrekere. Na mĩrimũ ĩrĩa tũrwarĩte nĩ tondũ wa waganu witũ, Ngai ũtũhonie na ũtũrekere mawĩhia na mawaganu maitũ. Mũthenya wa ira nĩ ndĩrahoire ihoya rĩa ruo handũ ndĩrarĩ. Ndĩrera Ngai, ndũkanoimie andũ aya muoyo wa tene na tene. Ndũkananyime muoyo wa tene na tene. Nĩ njũĩ ndikinyanĩrĩtie ithimi cia gũgatũngana nawe ũthiũ kwa ũthiũ, tondũ ndĩ mũndũ na njĩkaga ũrĩa mũndũ ekaga. No Ngai ndũkananyime muoyo wa tene na tene. Ndũkanoimie athuri aya na atumia na anake na airĩtu o na ciana cia ngenge, aya manyumaga thutha na mathikagĩrĩria, ndũkanamoime muoyo wa tene na tene. Ndĩrera Ngai ũkĩgĩra kanitha, nĩ ndaririkana ndĩrarĩ njatha-inĩ, ũkĩgĩra kanitha ndagĩka nyinyi mũno, ũkĩgĩra kanitha Jesu ũgatũririkana wacoka, ũkĩgĩra kanitha ũtũririkane. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na nĩ arĩ tha. Nĩ ndona nĩ mwanyandĩkĩra ũrĩa tũthiĩte. Wanjirũ wa Njehi nĩ atwĩra atĩrĩrĩ, 1 January Genesis 26:11 Isaka kũhanda na riũa na kũgetha na riũa. 2 February 1 Kings 19:1 Kũigua mũgambo wa Ngai. Amen. March Isaia 29 nĩ Isaia 29 kwambĩrĩria ĩmwe kũhithwo nĩ Ngai. Mwathani arogocwo. Ta igai maũndũ maya. Ta igai maũndũ maya. Nĩ ngatho mwarĩ wa Ithe witũ Wanjirũ, Ngai akũrathime. Na arĩa angĩ othe mũige maũndũ maya. Ta reke wone tuoima thĩinĩ wa ũhoro-inĩ wa kũhoera mawĩra maitũ, wĩra ũcio ũrutaga na moko maku, biacara ĩyo ũrutaga, Ngai nĩ andeithĩtie ikinya rĩrĩa rĩngĩ tũgũkinya, na nĩ njũĩ Ngai nĩ mwĩhokeku. No rĩrĩ, mũtigate maũndũ maya. Ũrore wone atĩrĩrĩ, nĩ tũgethete hĩndĩ ya ũgwati, nĩ tũgethete hĩndĩ ya mũtino, nĩ tũgethete hĩndĩ ya riũa. Bwana asifiwe sana. Nĩ tũiguĩte mũgambo wa Ngai. Nĩ ũiguĩte mũgambo wa Ngai? Kana no ũrathiĩ na mbere na kũweterera na kũũthikĩrĩria? Nĩ ũhithĩtwo nĩ Ngai nginya hau tũkinyĩte? Rĩu rĩ, ta rekei tũhithe mawĩra maitũ tondũ nĩ mehĩtĩre. Ndakwĩra ũrĩrengagwo tax, atĩ ũrĩrengagwo kĩ? Tax, nginya nyeni icio ũragũra. Nginya mĩrukĩ ya gwĩkĩra ngari pumzi. Ũrĩrengagwo tax nginya tũigangi tũguo ũrugagĩra andũ bara-inĩ. Nginya mainabu macio ũthiũrũrũkagia. Nĩwona nduka ĩyo ũigĩte ya kũrata nguo? Gũcokereria nguo uthi na gwĩkĩrĩra andũ tũkuo iraka. Ndiũĩ kana iraka no cigĩkagĩrwo. Nĩ kũrokwo. Nĩ gũgũkwo. Bwana asifiwe sana. Twatigia rĩrĩ kũ introduce ũhoro wa kũrĩhaga parking gwaku mũciĩ. Amen. Ũrĩrĩhaga parking nginya wĩ gwaku mũciĩ. Gwathiĩ ũrĩa kũrathiĩ. Bwana asifiwe sana. Kũrĩha igoti tũtingĩkĩrigia andũ, tũtingĩgiria andũ marĩhe, no nĩ rĩgakĩrĩhwo na rĩkoneka ũrĩa rĩreka. Rĩkarĩhwo na mbeca ici ikaiywo ikaborwo igekĩrwo mĩhuko-inĩ ya andũ. Ithuĩ rĩ, ta rekei tũrũgame mwanya-inĩ na ithenya-inĩ, tũrute wĩra ũrĩa Ngai atũhete. Na mũnyitĩrĩre mũno nĩgetha ndute wĩra ũrĩa Ngai ahete. Nĩ ngenaga mũno rĩrĩa ndĩrarĩa ndĩraria na amwe anyu makĩnjĩkĩra hinya. Makĩnjĩra nĩ tũkũhoyagĩra na tũgakũnyitĩrĩra mũno na mũhithe mũno tondũ nĩ ngwaria. Haleluya! Wakati wa kuongea umefika. Githĩ ndiamwĩra? Ona atongoria a ciama onokorwo nĩ kĩama gĩa atumia, onakorwo wĩ chairlady wa mĩrĩngũ raũndi wĩmenyerere ndũkeigue wĩ thĩinĩ. Haiya, Ngai arogocwo, Ngai ũrĩa ũnjaragĩria nĩ Ngai. Ngai ũrĩa ũheaga ũhoro nĩ Ngai. Ngai ũrĩa njathĩkagĩra nĩ Ngai. Bwana asifiwe sana. Njaragia rĩmwe ngahũta maita merĩ ndamenya ũndũ ũrĩa wĩho. Rĩu nĩ ndahũta andũ a Ngai. Na tũrĩ ona rũgendo tũgĩthiĩte na nĩ rwega. Haleluya. Ũguo ndũkamake na ndũkorwo nĩ hinya. Na we wĩ gĩtanda-inĩ wĩtĩkie kwĩ Ngai ũhonanagia. Nĩ tũkũruta wĩra ũrĩa wĩ witũ. Wĩtĩkie kwĩ Ngai wohoranaga. Kwĩ hĩndĩ Jesu Kristo atwarĩirwo mũndũ warogoyaga. Mũndũ ũcio warogoyaga rĩ, nĩ rũrĩmĩ rwarogoyaga. No Jesu ahutirie kũ? Ũguo ciĩga citũ ciothe cia mwĩrĩ nĩ ndwaru. Rekei twĩhoke Jesu atũhutie mwĩrĩ wothe nĩgetha tũhote kũmũtungatĩra. Macio moimo maũndũ marĩa tũhĩtũkagĩra thĩinĩ wamo, tũkĩaria tũkĩ prepare, na nĩ ndagũthomeire maandĩko ngĩkwĩra maũndũ macio twaragia twĩkire twĩkire me thĩinĩ wa ibuku rĩa Thaburi, na no nyende ũndirikanie kana nĩ ũririkanaga, nĩ ngwenda kũmenya kana nĩ ũririkanaga ndagũthomeire Thaburi ĩrĩkũ, ũhoro wa kwamba kwarangia maũndũ marĩa twambaga kwarangia ma ũira. Ndagũthomeire wega mũno. Niĩ rĩ, Ndingĩũria maũndũ maingĩ maku tondũ nĩ ngũrutĩte. Wakorwo nĩ ũrutĩkĩte rĩ, githĩ tũtiekĩrĩrwo kiugo hau? Githĩ ndiathoma kiugo thĩinĩ wa Akorinitho wa mbere ithatũ? Rĩu we nĩwe ũgũkĩmenya kana ũkua maũndũ o ũguo for granted, kana ũiguaga kĩhunjio kĩa ũmũthĩ ũkaremwo nĩ gũkĩ implement, ũndũ ũcio ũkoima ningĩ ũgeterera kĩngĩ kĩa rũciũ, ũndũ ũcio ũkoima. Tũtingĩtuĩka a kwagaga kũiga stock. Na rĩrĩa ũigua mabuku ma kĩririkano-rĩ, nĩ ũbatiĩ kũgĩa na meciria ma kĩririkano. Githĩ timo mohorire Moridekai mabuku ma kĩririkano? Ibuku rĩa kĩririkano akĩrĩ rĩo rĩatũmire Moridekai anenehe na atuĩrĩirwo gĩkuũ nĩ Hamani Mũhamedatha. Gĩkuũ gĩake gĩgĩthata. Nĩ ibuku rĩa kĩririkano. Kaba ũririkanage maũndũ mamwe ma marĩa ndĩrakwĩra kĩndũ 75%. Na nĩ ũgũchallengewo nĩ tondũ wamo. Ndũgecirie atĩ ndũgũchallengewo. Ũrĩorotwo wokĩrĩrwo nginya nĩ ciana ciaku. Ũrĩorotwo wokĩrĩrwo nginya nĩ mũthuri waku na mũtumia waku. Bwana asifiwe sana. Maandĩko maroiga atĩ thĩinĩ wa Mariko 7:32 nĩgetha tũingĩre thĩinĩ wa ibuku rĩa Ezekieli 13 makĩmũrehere mũndũ gĩtaigua na warogoyaga, makĩmũthaitha amũigĩrĩre guoko. Nake akĩmwamũrania na kĩrĩndĩ akĩmũtwara keheri-inĩ, agĩtonyia ciara matũ. Ciara cirokĩraha na rũrĩmĩ, matũ marokĩraha na rũrĩmĩ kũrogoya. Tondũ rũrĩmĩ rwĩ rũrwaru, mwĩrĩ wothe nĩ mũrwaru. Nĩgetha kiugo kĩhinge atĩ kĩĩga kĩmwe kĩngĩthenga, mwĩrĩ ũcio ti complete. Akĩmũtwara keheri-inĩ agĩtonyia ciara matũ ma mũndũ ũcio, agĩtua mata, akĩmũhutia rũrĩmĩ, akĩrora igũrũ akĩhũmũka akĩmwĩra, Efatha, ũguo nĩrĩ, hingũka. Bwana asifiwe sana. Hingũka. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Mĩrĩ itũ yothe nĩ ĩhingũke. Na Ngai witũ onekane. Ngai arokũririkana toguo ndakwĩra ũgĩage na, na meciria ma kĩririkano toguo Ngai aririkanire Moridekai. Na nĩ tũthomete ibuku rĩrĩ mũno na ngwĩciria tũkĩambĩrĩria mahoya ma hwaĩ-inĩ mĩaka ĩyo mĩthiru twambĩrĩirie na ibuku rĩa Esiteri ithathatũ korwo no mũririkane. Ibuku ritũ rĩa mbere gũthoma tũka twambĩrĩirie Esiteri ithathatũ ngĩcoka ngĩmwĩra ĩhĩ rĩu tũgũcoka nĩ Esiteri ithathatũ kana nĩ Danieli ithathatũ tũgũcoka tũrĩambĩrĩrie kĩhumo. Bwana asifiwe sana. Ũguo ibuku rĩa Esiteri nĩ tũthomete rĩothe, rĩa Danieli nĩ gũcokera rĩngĩ, nĩ tũthomete kũguũrĩrio, ũguo Ngai nĩ akoretwo hamwe na ithuĩ. Na rĩrĩ, ũtukũ ũcio mũthamaki akĩũrwo nĩ toro. Nake agĩkiuga atwarĩrwo ibuku rĩrĩa rĩandĩkĩtwo maũndũ ma mahinda macio, nake agĩthomerwo maũndũ marĩo. Hakĩonwo handĩkĩtwo thĩinĩ warĩo atĩ Moridekai nĩwe woimbũrire ũhoro wa Bigithani na Teresu, aya nĩ oragani, Bigithani ici na Teresu ici, o andũ acio maacarĩtie njĩra ya kũũraga Ahasuerusu mũthamaki. Nao erĩ maarĩ a thiritũ ya arĩa meehokeirũo maũndũ ma nyũmba ya mũthamaki thĩinĩ wa arĩa maaikaragia mũrango. Maarĩ mawocimeni o ta mũndũ ũgwĩtwo Moridekai. Nake mũthamaki agĩkĩũria atĩrĩ, Ĩ Moridekai ũcio aheirũo gĩtĩo kĩrĩkũ, o na kana ũnene, nĩ ũndũ wa ũndũ ũcio eekire? Hĩndĩ ĩyo ndungata cia mũthamaki iria ciamũtungatagĩra ikiuga atĩrĩ, Hatirĩ ũndũ o na ũmwe eekirũo. Nake mũthamaki agĩkĩũria atĩrĩ, Nũũ wĩ nja? Yũyũ nake mũrũ wa mũũragani ũgwĩtwo Hamani. Nake Hamani agĩkorũo nĩ hĩndĩ atonya nja ĩrĩa ya nyumĩrĩra ya na nja ya nyũmba ya mũthamaki, nĩguo akaarie na mũthamaki ũhoro wa gũcuuria Moridekai mũtĩ igũrũ ũcio aathondekithĩtie nĩ ũndũ wake. He. Ĩ nawe Hamani nĩ woka mũno. Nacio ndungata cia mũthamaki ikĩmwĩra ũũ, Atĩrĩrĩ, nĩ Hamani ũrũgamĩte nja. Nake mũthamaki agĩkiuga atĩrĩ, Mwĩrei atonye. Tondũ ũcio Hamani agĩgĩtonya, nake mũthamaki akĩmũũria ũũ, Mũndũ ũrĩa mũthamaki endete gũtĩithia-rĩ, nĩ atĩa angĩĩkwo? Hĩndĩ ĩyo Hamani akĩũria na ngoro atĩrĩ, Haleluya! Nĩ mũndũ ũrĩkũ ũngĩ hihi mũthamaki angĩenda gũtĩithia tiga o niĩ? Wee! Nĩ gĩkuũ gĩa thata kĩa hoi Ngai. Gĩkuũ kĩa hoi Ngai no gĩgũthata. Nake Hamani agĩkĩĩra mũthamaki atĩrĩ, Ha ũhoro wa mũndũ ũrĩa mũthamaki endaga gũtĩithia-rĩ, nĩ, nĩ wega nguo cia mũthamaki iria we mũthamaki witũ ũmenyerete kwĩhumba igĩrwo, o nayo mbarathi ĩrĩa ũhaicaga, o ĩyo ĩĩkagĩrwo tanji ya ũnene mũtwe, ĩgĩrwo. Tondũ rĩu nũ ũngĩ? Hamani araheana maũndũ manene-ĩ, tondũ areciria nĩwe. Nacio nguo icio o na mbarathi ĩyo itwarũo ineo mũndũ ũmwe wa anene aku, ũrĩa mũtĩĩku mũno, nĩ getha mũndũ ũcio ũkwenda gũtĩĩithia, we mũthamaki witũ, ahumbwo nguo icio nĩwe, acoke agaceerio njĩra njĩra-inĩ ya itũũra ahaicĩtio igũrũ rĩa mbarathi ĩyo, naguo ũhoro wanĩrĩrũo nĩ mũndũ e mbere yake, kuugwo ũũ, Atĩrĩrĩ, ũũ nĩguo mũndũ ũrĩa mũthamaki endete gũtĩĩithia ekagwo, ugai Ameni. Ihinda nĩ ikinyu. Ngai witũ no egũtũtĩĩithia. Taina maũndũ ma thoni. Hĩndĩ ĩyo mũthamaki agĩkĩĩra Hamani atĩrĩ, Thiĩ narua woe nguo icio woiga cia goro, iria mũthamaki amenyeretwo nacio, o na mbarathi ĩyo, o ta ũguo uugĩte, ũcoke wĩke Moridekai ũcio Mũyahudi ũrĩa ũikaraga kĩhingo-inĩ kĩa nyũmba ya mũthamaki maũndũ macio. We ũngĩigua atĩa? Menya ũreke ũndũ o na ũmwe wa maũndũ macio mothe uugĩte wage gwĩkwo. Rekei tũingĩre thĩinĩ wa ibuku rĩa Ezekieli 13. Bwana asifiwe sana. Haleluya, nĩ twathiĩ wega. Ũguo maũndũ macio twambaga gũthoma tũthomaga magatũhingũra meciria, tũkaririkana kũrĩa tumĩte, kũrĩa tũrorete, wĩra ũrĩa tũraruta. Maandĩko macio makoragwo meho, maũndũ macio nĩ makoragwo metĩkĩrĩtio nĩ maandĩko thĩinĩ wa ibuku rĩa Thaburi. Ngai witũ amũrathime ndungata na ngombo cia wĩra wa Ngai. Na nĩ wega nĩ tondũ nĩ tũthomaga twĩ ngwatanĩro, na tũkanyitanĩra nawe twĩ ngwatanĩro, na hinya wa Ngai witũ ũkonekana. Ũndũ ũrĩa ingĩenda kuga, nĩ tũkorwo twĩ mahoya-inĩ mũno, na tũkorwo twĩtĩkĩtie mũno, na tũkorwo tũmenyete twĩ wĩra-inĩ wa Mwathani. Mũthenya wa Sunday nĩ ngakorwo kũrĩa Njatha-inĩ, na andũ arĩa tũkĩarĩtie nao magagĩũka nĩ twarĩtie, no nyonaga andũ thutha wa service. Ndũgoke hau kũngia itambĩrĩirie gĩthomo, ndũgoke kũhĩnga. Nĩ twarĩkia kanitha nĩguo tuonaga andũ, ũkorwo ũkinyĩte thaa inya nĩ mũkangora. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Ngai witũ amũrathime mũno na amwĩke wega. Tũkinyĩte thĩinĩ wa ibuku rĩa Ezekieli 13 na nĩ tũkoretwo tũgĩthoma maũndũ maingĩ mũno thĩinĩ wa ibuku rĩa Ezekieli, no ndakwĩra ũgĩage na kĩririkano na ũkaririkana maũndũ marĩa twaria, marĩa twoiga, na ũkamaringithanagia na maũndũ marĩa marĩ kuo, nĩgetha hinya wa Ngai witũ ũkonekana maũndũ-inĩ mothe, na Ngai witũ akaheo ũgoci. Thĩinĩ wa raini ya mũgwanja, thĩinĩ wa ibuku rĩa Ezekieli 13, Raini ya mũgwanja ĩroiga atĩrĩrĩ, Githĩ ti kĩoneki gĩa tũhũ muonete? Ningĩ-rĩ, githĩ ti ũragũri wa maheeni mũragũranĩire? Kuona atĩ muugaga Jehova oigĩte ũna na ũna, no ndirĩ ũndũ o na ũmwe njugĩte. Ta rekei ndĩmwĩre, nĩ ngwenda twĩcirie ũhoro wa ũraga, ndĩratondoira, ũragũranĩri wa maheni. Ĩ nĩ mũĩ andũ arĩa mũthiaga mamũragũrĩre na makoragwo makĩmenya nĩ kũmũhenia maramũhenia? No getio ngũkũ njirũ na ndune na ya white. Ĩ nĩ mũrĩ mwetio ya white arĩa manathiĩ? Hallelujah. Ũragũri, ũragũranĩri wa maheni. Nĩ tũhutĩtie ũhoro ũyũ na njĩra nguhĩ, no andũ nĩ maragũrĩirwo ũragũri wa maheni. Ngai tũteithie. Na maheni nĩ metĩkagio mũno. One, maheni nĩ metĩkagio mũno. Two, maheni nĩ marĩ ũingĩ wamo, nĩ marĩ ũingĩ wa kĩrĩndĩ, tondũ kĩrĩndĩ kĩingĩ nĩ kĩa maheni. Three, ũragũranĩri wa maheni nĩ wathĩkagĩrwo mũno. Ũragũranĩri wa maheni nĩ wathĩkagĩrwo mũno. Reke twambe tũkinyie hau. Andũ nĩ ma brainwash irwo mũno, na andũ aingĩ nĩ mendete mũno kũragũrĩrwo, na andũ aingĩ mũno nĩ mendete kũrathĩrwo. Nĩ ndamũheire ũhoro wa mũndũ ũmwe mũnene mũno, wokĩte thĩiniĩ wa kanitha-inĩ wa Njathai-inĩ, mũtumia akĩingĩra akĩrũgama hau akĩrũgama ũguo, ta njĩra ũrona kĩ? He kĩndũ ũraigua? Tondũ ndiũĩ ũrĩa wamũ direct ĩte kũrĩ niĩ amwĩrĩte atĩa. O nĩ ũrona nĩ ũrona maũndũ macio? Nĩ ũrona ũrĩa Mathai-inĩ aranjĩkania? Tũngĩmwĩka atĩa? Na andũ aya reke ngwĩre nĩ aritũ, nĩ kũrĩ wokĩte nake tũrute igongona rĩa mũiru wake athire. Ngĩmwĩra ithuĩ Ngai witũ ndoraganaga. Ũragũri wa maheni nĩguo andũ mendete na nĩguo andũ makinyagĩra mũno. Na ndimenya andũ aingĩ nĩkĩ gĩtũmaga marogwo nĩ airu ao. We ũrogetwo nĩ mũiru gũtarĩ andũ angĩ arogi tiga mũiru wa mũndũ. Na rĩngĩ ũrĩa ũrerwo mũiru waku mũrogi rĩ, nĩ mũhoi Ngai. We ũrogagwo nĩ mathainũrũ, ka gũtarĩ andũ angĩ arogi tiga mathainũrũ. Gũtirĩ andũ angĩ ahoi mĩhianano tiga sister in law. Ndirakĩrega makĩrĩ kuo. No gũtirĩ andũ angĩ, gũtirĩ mũndũ ũngĩ wĩna roho wa kũragũra, ũragũri wa maheni thĩinĩ wa famĩlĩ-inĩ yanyu tiga mũtumia ũcio ũrahikire kũu wa brother yaku. We ũrahikire ira. Gũtirĩ mũndũ ũngĩ ũramenyire your sister in law ira nĩ mũrogi hĩndĩ ĩrĩa ũrahikire. Na ũramenya nĩ endaga gũgũtigithũkania na mũthuriguo. Nawe mũthuri ũramenyire hĩndĩ ĩyo wahikania na mĩeri ti mĩthiru ĩrĩ atĩ your sister nĩ mũrogi, atĩ kana your mum nĩ mũrogi. Ũramenyire ira. Ũragũranĩri wa maheni nĩ wĩtĩkĩtio mũno tondũ ona nĩ ũrehage mbara mĩciĩ. Ngai nĩ atũteithie na atũrute kĩoho-inĩ gĩkĩ tondũ nĩ Ngai. Ũragũranĩri wa maheni ũrĩa andũ metĩkĩtie. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ka gũtarĩ mũndũ ũngĩ mũkalidei? Kwanyu gũtingĩkorwo kwĩna akalidei nĩ gũkũ wahika kũngĩkorwo na akalidei? Kwanyu kũrĩa ũciarĩtwo rĩ, your sister nĩ nyoko kana your brother? Your mom nĩ nyoko harĩa ũciarĩtwo? Ndangĩkorwo na ũragũranĩri wa maheni. Haleluya. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Matingĩkorwo na ũkalidei wa maheni. Ĩtanjĩra atĩrĩrĩ, nĩkĩ gĩtũmaga wone o kũninwo? Ndũtige kuona kũninwo. Nĩ ago acio na aragũri acio na akalidei acio ona kũmatoria. Bwana asifiwe sana. Tũrĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Ezekieli 13 raini ya 7. O tũtanakinya na hau rĩ, ariũ na ithe witũ mũrĩega? Haya. Aca ti hau ngwendaga. Ĩni, taingĩra thĩinĩ wa rĩrĩ Ezekieli 25 na nĩyo ngũrĩkia nayo raini ya kanana na ũmĩmark nĩ tũgathiĩ na mbere nayo. Mwathani Jehova oigĩte atĩrĩ, kuona atĩ Moabi na Seiru, na Seiru moigĩte atĩrĩrĩ, nyũmba ya Juda, nyũmba ya Juda ĩtariĩ o ta ndũrĩrĩ iria ingĩ ciothe. Nyũmba ya Juda ĩtariĩ o ta nyũmba iria ingĩ ciothe-rĩ, atĩrĩrĩ, tondũ ũcio nĩngagithia bũrũri wa Moabi kĩgitĩri kĩa matũũra maguo ma hinya. Nĩkĩ kĩratũma twage kĩgitĩri ũthamaki-inĩ wa Ngai? Tũraga kĩgitĩri nĩkĩ matũũra-inĩ bũrũri-inĩ? Tondũ wa gwĩtĩkia ũgo na ũragũri. Ngai ndaragitĩra ũgo. Ngai ndaragitĩra ũhoi wa mĩhianano. Atĩ nĩngagithia bũrũri wa Moabi kĩgitĩri kĩa matũũra maguo ma hinya, o marĩa makĩtwo mũhaka-inĩ waguo, na nĩmo monagwo ta marĩ mwĩhoko wa bũrũri ũcio. Tũtikwĩhoka magongona, ariũ na aarĩ a Ithe witũ. Namo nĩmo Bethi-Jesimothu, na Baali-Meoni, na Kiriathaimu. Ici nĩ igongona cia ũhoi wa mĩhianano, o kĩgongona na rĩĩtwa rĩakĩo, na rĩrĩ, Bethi-Jesimothu nĩrĩarĩtie ũhoro warĩo nĩ Jeremia, Kirithaimu nĩrĩarĩtie ũhoro warĩo nĩ Jeremia, Baali-Meoni nĩarĩtie ũhoro warĩo thĩinĩ wa ibuku rĩa Samũeli. Ũguo, ariũ na aarĩ a Ithe witũ, nĩtũraga kĩgitĩri nĩ tondũ wa kwĩhoka ngai ingĩ, tũkaga kĩgitĩri. Twagĩte kĩgitĩri biũ, ariũ na aarĩ a Ithe witũ, nĩ tondũ wa kwĩhoka ngai ici, nĩ tondũ wa kwĩhoka magongona maya. Ndikwenda kwamba gũkĩria hau mũno, no nĩ ngwenda ũnyite, tondũ nĩ tũgũthoma ũhoro wa ngai ici cia Masera Masitarothu, iria itũmĩte bũrũri ũinaine, Masera Masitarothu, iria ciarĩtio ũhoro wacio nĩ Jeremia. Na nĩcio andũ mehokete igatũma twage kĩgitĩri. Tũgakorwo cioneki iria tũrona nĩ cia tũhũ, nĩ cia Masera Masitarothu. Bwana asifiwe sana. Na nĩcio Ashera iria ciahandĩtwo mũciĩ kwa Gideoni. Bwana asifiwe sana. Na rĩrĩa ciamũrirwo, na rĩrĩa ciamomorirwo, ũhotani ũgĩũka moko-inĩ ma Gideoni. Nĩ tũrabatara kũmomora ngai ici. Nĩ tũrabatara kũmomora magongona maya. Marĩa marĩ matũũra-inĩ, marĩa marĩ bũrũri-inĩ, na marĩa marĩ mĩciĩ. Tũtige kũrota iroto cia maheni na tũtige ũragũri wa maheni. Icio igongona ithatũ nĩ nditũ mũno. Ngai witũ arotũteithia, na nĩcio andũ metĩkĩtie, nĩcio andũ mehokete, nĩcio andũ mainamagĩrĩra. Ngai ici cia Ashera nĩcio andũ mainamagĩrĩra, na ngai ya Ashera ĩrehage thĩna mũciĩ, ĩrehage mĩrimũ mũciĩ, na ĩrehage cioho mũciĩ. No rĩrĩa wamĩmomora, ũtonga ũgoka moko-inĩ maku, hinya wa Ngai ũgoka moko-inĩ maku, ũcamba ũgoka moko-inĩ maku, tondũ ngai ya Ashera nĩ ĩrĩ guoya, ngai ya Kiriathimu nĩ ĩrĩ guoya. No wamĩthengia, kĩgitĩri kĩa Jehova gĩkoneka, ũhotani wa Ngai ũkonekana. Mũmake haha Ezekieli 25 raini ya 8, tondũ nĩ tũgacoka thĩinĩ wa ibuku rĩa Jeremia, nĩ tũgacoka thĩinĩ wa ibuku rĩa Isaia. Bwana asifiwe sana. Na mũtikanjũrie ndathomete rĩ, niĩ ndathomete tene, mwaigua? Na ũrĩa ũthomithagia nĩ mũthomu kũngĩra etagwo Roho Mũtheru. Kei tũhoe. Ngai wĩ Ngai, na ndũcenjagia kana ũkagarũrũka. Nĩ ũrĩ hinya mũingĩ na nĩ ũrĩ ũhoti. Nĩ ndagũtĩĩa. Ngai cia guoya twehererie bũrũri-inĩ, ona matũũra-inĩ, ona kĩgongona-inĩ. Ngai cia mathĩna na ngai cia gũtũhatĩrĩria cieherie, nĩ tũgũcimomora. Nĩ tũkũgũithia ngai ciothe cia ũragũranĩri wa maheni, twarie ũhoro ũrĩa wĩ wa ma. Ndahitha ũtungata ũyũ thakame-inĩ theru ya gatũrũme. Ndahitha kĩgongona gĩkĩ thakame-inĩ theru ya gatũrũme. Ndahitha athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana cia ngenge na thakame theru ya gatũrũme. Wĩ Ngai ũtacenjagia. Ngai rathima wĩra wa moko ma athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi. Rathima wĩra wa moko ma andũ aya arĩa makinyanĩrĩtie ithimi cia gũkorwo makĩandĩkwo mawĩra na makĩiga biacara ciao. Marathimĩre wĩra wa moko mao, marathimĩre tu Ngai. Indo iria marutaga kĩgongona-inĩ nĩ ciaku cia gũgũtĩithia. Arĩa marutaga makenete na mategũcoka na thutha, rĩtwa rĩaku rĩrogocwo. Ndũkanareke arĩa marutaga magĩe na kwĩrira kana na merirwo, Mwathani, nĩ tondũ wa maruta marĩa marutaga. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Ngai witũ aromũrathima na aromwĩka maũndũ mega, na Ngai witũ amũtoranĩrie. Tuonane Sunday kũrĩa Njatha-inĩ. Bye bye, God bless you. Maraki 3:10, Jehova mũnene wa ita ekuuga atĩrĩ, nĩ kaba mũrehage mũhothi ũcio wa gĩcunjĩ gĩa 10 wothe, mũũite ikũmbĩ rĩakwa, nĩguo nyũmba yakwa ĩgĩe irio. Ta ngeriai ũguo, muone ũrĩa o na niĩ ngwĩka, muone kana ndikũmũhingũrĩra ndirica cia igũrũ, ndĩmũikũrũkĩrie kĩrathimo kĩngĩ, o nginya mwage handũ kĩngĩiganĩra nĩ ũndũ wa ũrĩa kĩingĩhĩte. Gĩcunjĩ gĩaku gĩa 10, mũhothi wa kwĩyendera, kana igongona o rĩothe rĩa wĩra wa kĩgongona, no rĩtũkinyĩre kũgerera paybill number 41981. Magongona ta macio nĩmo Ngai akenagio nĩmo. Akorintho wa 2:9-7. Mũndũ o mũndũ nĩeke o ta ũrĩa acirĩire gwĩka na ngoro yake, na ndakarute kĩndũ ta egũkĩiguĩra ruo, kana arĩ kũringĩrĩrio aringĩrĩirio arute, nĩgũkorwo Ngai endaga mũndũ ũrĩa ũkũheana akenete. Nĩguo kũheana gĩcunjĩ gĩaku kĩa ikũmi, kana igongona rĩothe rĩa kũnyitĩrĩra wĩra wake, no wĩrutĩre kũhĩtũkĩra paybill number 880100, account number ũgekĩra 443464. Ngai wa muoyo arokũrathima. Wĩ wa goro na wĩna wĩ wa bata. Nĩkĩo tũgwĩtagĩra tũkenete maũndũ marĩa makoragwo magĩthiĩ na mbere thĩinĩ wa kanitha wa Theophilus Church. Ihinda-inĩ rĩrĩ ndĩna gĩkeno ngĩgwĩtĩra mahoya ma mweri 3 mweri wa 4 mwaka-inĩ ũyũ tũrĩ. Mahoya maya magakorwo magĩtongorio nĩ Archbishop John Gĩthirĩ na makambĩrĩria thinacara cia rũcinĩ nginya o harĩa Ngai agatũhotithia. Mahoya maya nĩ ma kũhoera wĩra wa moko maitũ. Wĩ mũnyite ũgeni mũno mũno makĩria na ũgĩũka thĩinĩ wa Theophilus Church umĩte mwena wa Nairobi nĩ ũkahaimba ngari ya Gĩthũrai 45 ĩkũige Gĩthũrai 45 hau woe ngari ya Ngomongo Njatha-inĩ ĩkũrehe o mũrango-inĩ wa kanitha. Na umĩte na mwena wa Kahawa West na mwena wa Kiambu na Kikuyu mĩena ĩyo na Limuru, ũgũka ũhĩtũke Marũrũi uge ũigĩrwo stage-inĩ ya Ngomongo, na hau nĩ harĩ na kĩbaũ kĩa Village Inn Road. Wambate na magũrũ nĩ ũgũka ũkore kanitha wa Theophilus Church, kana wĩre arata a boda boda makũrehe nginya thĩinĩ wa kanitha. O ũndũ ũmwe noguo umĩte mwena wa West, ũgoka o ũguo ũhĩtũke 44, Gĩthũrai 44, ũke ũigĩrwo oro hau stage-inĩ ya Ngomongo. Gũka gwaku nĩ kwa bata na nĩ gũgakenererwo. Ngai akũrathime.